mwathani Jesu na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Ĩni Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesu. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gira mũtu mikono juu, mikono juu. Gira Jesu na nĩgetha hewe ndire wĩmũcamo ũtathiraga wĩtũtanoraga ũheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũhikagia igũrũ nĩ kũmemerekia nĩmemerekagia riri waku ũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩrĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũmenya wĩmũcamo ũtathiraga wĩtũtanoraga ũheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũhikagia wĩmũcamo ũtathiraga wĩtũtanoraga ũheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũhikagia. Kanitha mwathani ogocwo. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni kiumia gĩkĩ kĩa mũico wa mweri mwaka wa 2024 mwĩigue mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩtũgũthoma ciugo cia gũthagathaga ngoro citũ na cikuma ibuku-inĩ rĩa Acts chapter 27 and verse 22. And now I urge you to take heart, for there will be no loss of life among you, but only of the sheep. Mwathani ogocwo. Nĩtũinamie ithuĩ citũ tũhoe. Baba mwega na mũigua-tha, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Tũgomanĩtie ngoro citũ haha gũgũtegera mabataro maitũ, ngatho citũ ona mawĩko maitũ. Twetia hinya waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, waranĩrie ngoro citũ. Ona tũkĩrehe matega maitũ mũthamaki mwega, twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrotuma thutha. Arĩa tũtarĩ twatega ngoro citũ, na arĩa tũrathimĩte twahoya ũtũteithie kũruta ngoro citũ cibebaine na tũgwĩtigĩrĩte o rĩu na hingo ciothe. Mĩhĩnga yothe ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ witũ twehererie, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru oe mahoya maitũ agwatanĩre hamwe na igongona ritũ Ngai. Rekenie ngoro yaku nayo tũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku o thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise him. Ihiga rĩa tenema. Praise him. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kĩngithĩrio ũcio ũngĩ mũikaranĩtie nake hau mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. No mwĩre ndagakũboe. Mwathani agocwo. Mwĩre ndagakũboe. Haya tũhe biti ĩyo tũcoke tũhũrĩre Mwathani rũhĩ ũguo tũmũgoce. Pigia Yesu makofi, tumsifu Bwana pamoja. Hora rũhĩ ũguo, hora ũguo. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno.
gĩkeno iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mbarathi nĩiaragĩrĩrio igenda-inĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ũrĩa Ngai ũguoete mũgoce mĩrũthi erirwe rĩenda Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ũguo tũgoce Mwathani makofi kwa Bwana Yesu. Gũkinyũkia ũkaora nĩnjerekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia itaũtakaga nyote rĩrĩa ngũigua ta ngũnoga mũingĩ nĩ hago ngũmĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ikaũtaka nyote nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũhota cionanagia kana mwaki ĩrinde kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ikaũtaka nyote kĩgereka thirikari njega Jesũ Kristo ikahotwo nĩ ũtenderu kana irĩma Ngai mũtongoria ĩri nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia Wapi
Así
Goro ya
Katika uwepo wa Bwana nataka tuchukue dakika tu moja ili kuweza kuwakumbuka watoto ambao tuliweza kupoteza katika hii wiki in the presence of the Lord. Let's ask God for forgiveness of the bloodshed that happened in our country. Let us all remember them. In the name of Jesus, remember my soul. And for the strength and courage in the name of Jesus. Peace to their families. We murageri wa Israeli, Jehova Ngai munene. Twagweta murageri wa bũrũri wa Kenya tondũ ndũrĩ wahotwo Ngai. Roshinde rwa omothe, we acknowledge thy presence, we acknowledge thy power, O King of glory. Natorauga, let your Holy Spirit reign in this altar, O King of glory. Let your Holy Spirit reign in our country in the mighty name of Jesus. Muthamaki mwene hinya wothe wegeteine kiao nene Ngai gutiri undu kumaga na thutha. We Ngai munene ni utuonete njĩra ciothe iria tugerete Baba. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova twahera mehia marĩa mothe Jehova matukinyĩtie haha ta bũrũri. Twahera mehia tũrĩ ta kanitha Ngai wa kĩgongona Mwathani. Wetekere kuigua tha, wetekere kuharũrũkia tha ciaku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũiguĩre tha ta bũrũri Ngai wa matu-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ta kanitha Ngai. We call upon thy holy name, our Father. We call upon the blood of Jesus that was shed on Calvary on our behalf, O King of glory. Let the blood of Jesus Christ be enough sacrifice, O King of glory, for our country. Okagai Mwathani otaiguĩre tha tũrĩ ta bũrũri. Okagai Mwathani wĩiguĩre generation itũ ĩno nini Mwathani tha Ngai wa kĩgongona. Magĩtwara mateta mao makĩrũgamia mathĩna ma bũrũri Ngai mbere yaku Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũroroia ngoro cia anene a bũrũri Ngai. Ĩtĩkĩra Baba kũheana platform ya thayũ gatũrũme ka ũthingu. Nĩtweregana na wĩitangĩkia oro wothe wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Magongona mothe marogametio nĩgetha matuĩke nĩ mekũnyua thakame cia ciana citũ. Nĩtwarega thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. We nullify them, King of glory, through thy name, through the blood of Jesus Christ. Tumekataa madhabahu ya kuzimu katika nchi yetu. Tumekataa madhabahu ya kunyonya damu kutoka kwa wana Kenya, Jehova. Tunasimamisha utukufu wa jina lako. The blood of Jesus Christ is enough sacrifice for our country. Lord, our Father and our God. Tuweza kuwa tumetoka katika wema na utukufu wa jina lako Jehova. Mwathani thakame ya morogwo Jesu Kristo nawe gĩtũcokereria Baba. Arĩa magwĩtĩkĩtie na mana kĩhoto Jehova. Twahoya ũretĩkĩra kũmekĩra rũri rwa thakame ya morogwo na mũtharaba wake Ngai wa matu-inĩ. Na nĩgetha Ngai tũtuĩke the ambassadors of peace, O King of glory. Na nĩgetha tũtuĩke the ambassadors of thy kingdom, O Jehova. Mũthamaki mũiguitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Roshine roro Baba wa matu-inĩ. Ngoro nyingĩ nĩcinamĩte Mwathani. Nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani marateire andũ ao Ngai. Mwathani ũretĩkĩra kũheana thayũ. Let be their refuge at this time of pain, Jehovah. Be their refuge at this time that they are mourning, O King of glory. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahe thayũ. Ĩtĩkĩra Jehova gũthiĩ nao thabarĩ ĩno Mũthamaki. Tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo. Tondũ we wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ.
Muthamaki twagweta na nigetha baba revolution ino mwathani irathie na mbere muthamaki etweke baba ne ya gutuma andu aku mwathani matige magogona ma nduma Jehova matige metugo mioru iria mwathani twiyoire kinya ta Kristiano tugetuaga mwathani atene tuhonokete baba no tuhonokaga horo sande tu Jehova tuigwere tha mwathani no tutherie baba tuigwere tha tu Jehova na nigetha mwathani revival ikorwo kinyere ngoro-ine citũ mwathani revival ikorwo kinyere tũnua-inĩ twitũ mwathani revival ikorwo kinya mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai hingo ciothe tũkarũgamaga na mana kĩhoto Jehova hingo ciothe tũkarũgamaga na kiugo gĩaku gĩtheru mwathani tondũ kĩu nĩkĩo ũtheri wa kũmũrĩka njĩra citũ na rĩrĩa rĩothe mwathani twanyitana na andũ a ndũrĩrĩ mwathani tukamonagereria njĩra ya gũka gwaku igũrũ mwathani tukamonagereria njĩra ya gwĩkaga maũndũ marĩa makũgocithagia o we wika Ngai wa kĩgongona. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova. Muthenya wa umuthi mwathani Ngai wa kĩgongona tũkĩte nigetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩgwaka ngoro citũ mwathani. Service ĩno mwathani ĩgĩthiĩ na mbere mwathani twetia roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra gũtũhe hinya na gũtũhe wisdom makĩria ya kũnyita kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa we wendete. Ndungata ciaku mwathani Ngai wa kĩgongona cirĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba twahoya mũheani wa kiugo Jehova Reverend witũ Jehova mwathani agĩtumũra kanua gake Jehova mũhũthĩre ta coro mũthamaki wa matu-inĩ nacio ngoro citũ rũciũ roroihia arĩa me physically thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani ona arĩa marĩ kũmũigua marĩ online mwathani ĩtĩkĩra ngoro ciao baba cihunjĩrio nĩwe ĩtĩkĩra ngoro ciao mwathani ciigue kiugo gĩaku na cikũgarũrũkĩre tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ enenda pamoja nasi utupe neema na utukufu wako. Watoto wetu Jehova wakiwa Sunday school wakiwa teens na wakiwa youth Jehova na wale wengine ambao hawakuweza kufika katika kikao hiki tukipokea baraka zetu na revival yetu siku ya leo hata wao twawatia ndani katika uwepo wako na ni katika jina la Yesu tumeomba pia na kuamini. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ igũrũ tũhamũrire tũciaro tũigana na tũhere mehia maitũ na tũraithĩ tũhoya arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo rĩu na tene. Thank you praise team nĩ gũtũtongoria wega kanitha tũhũrĩrai praise team rũhĩ. Thank you for a job well done. Tũgũthiĩ na mbere harĩ rwĩmbo tũtekũinĩte nĩ ngũhoya praise team mũtũtongorie tũrũgame tũine ihiga rĩa tenema.
Ni mahinda maito ma presentation tukuhoya Mwangaza maambiriria na Mwangaza makiambiriria Komarok district na omokoro mukihariria. Karibuni. God is good. There are guidance to combine because of time. Koguo Mwangaza Komarok tunaomba tukuje mbele. Itana guoko ugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nimaguthira nowe rutario inyitana guoko Mwangaza na Komarok tunaimba combine. Na Mwangaza, ukiona mtu wa Komarok hapo na Mwangaza tunaiba combined for the purposes of time. Gaisha baline siamenyire niwe muthamaki Dere amole kere maine iguru Wasinira igogona Yari jana mwaki monene Anaviyone abali ukimatinio Gaisha baline siamenyire niwe muthamaki Dere amole kere maine iguru Wasinira igogona ya Elijah mwaki monene Anaviyone abali ukimatinio mitwe Nemeyana nalekwe igana ndio nawe Zoraiga Otire Inya waku Gaisha dago nisaine kagaga Nekwanera joria nemeyana no Nemeyana narekwe keigana ndio nawe Otire Keigana ndio nawe Tirie inya waku Gaisha dago nisaine kagaga Afiri spine mata hire idaduku ria madani Makere twara ema inesiao Makere iga korea gaisya dago nisya komaga Gaisya dago nisya ine kagagaisu Afiri spine mata hire idaduku ria madani Makere twara ema inesiao Makere iga korea gaisya dago nisya komaga Gaisya dago nisya ine kagaga Ekwanelera chuga gotire boyana no Boyana narekwe keigana ndio nawe Eraiga Gotire Keigana ndio nawe Tirie inya waku Gaisya dago nisya ine kagaga isu Nebukadineza
ethondekeire mũhianano wake agĩona andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja nĩirenjekio Nebukadineza ethondekeire ithandũkũ rĩa maathani agĩana andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja nĩirenjekio nĩtwanĩrĩra tuge gũtirĩ mũhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe ũraiga gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia ndagoni icio inĩkangaga icu ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũtahananagio wendani wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga hinya wake na hinya mũnene icoki ciothe cia ngomaga ciũra nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe tũroiga gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia ndagoni icio inĩkangaga icu nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia ndagoni icio inĩkangaga icunjĩ Wapigieni makofi magĩikara thĩ tũkũgĩa na a small development talk ũgũrĩ aratũhe talk nĩ ihinda rĩake na akĩrĩkia tũgĩe na mũndũ wa evangelism development talk and evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Geithiai ona korwo kwĩna heho ma geithiai tu mwathani akumio Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Studio, hebu tuwekee hiyo clip ya development kabla niongee mambo mawili matatu na Bwana atatubariki. Lakini kabla iwekwe, development inafanya kazi na steering. Kwa hivyo steering members simameni. Steering committee members na shule ukayo haha nige tondu horo uyu no wa ithuothe kujeni tu hapa tukitangaza hii matangazo ni kwa sababu this is the information we are giving to the congregation and it belongs to all of us. Asanteni sana. Studio, we proceed. PCEA Society Church members kuma wabicia development na steering committee tuhetwo oversight ni LCC office na mutungatiri witu amukirai ngatho cia mwanya ni tondu ni mwamukiritie ritana ria gwaka thukuru wa PCEA Society Academy na wendo muingi ta uria twaiguanĩire icunjĩ ciothe iriheanagwo ni cirierekeragio wĩra-inĩ wacio o ũrĩa irathiĩ ciamũkĩrĩtwo. Twĩna gĩkeno kũmũmenyithia atĩ nĩ twambatĩtie kothi mũgwanja o ta ũrĩa mbica irerekeria. Rĩrĩ nĩ thutha wa kwamũkĩra makĩria ma 300,000. Matanya maitũ rĩu nĩ tũkinyũkĩtie naho harĩa tũrenda gũthiĩ rĩu ti rũgano tu. Nĩ tũkinyũkie na ũnyitanĩri ũyũ nĩ tũikie njeki ngurubu citũ na tondũ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ nake Ngai athaga kĩrathimo ũnyitanĩri-inĩ ndũkage ngurubu-inĩ yaku. PCEA Society Church, Oasis of Love. Thank you very much. Before tuthi na the next clip ndenda gũtangatha kaũndũ kanini ya kwamba by Sunday, last Sunday, group A
matuhete shilingi 23 na 250. Group B walikuwa wametupatia 18,750. Group C walikuwa wametupatia 21,800. Group D walikuwa wametupatia 18,000. Group E walikuwa wametupatia 20,500. Group F walikuwa wametupatia 9,250. Group G walikuwa wametupatia 4,000. Group H walikuwa wametupatia 1,000. Group I walikuwa wametupatia 14,100. Group J walikuwa wametupatia 44,000. Group K walikuwa wametupatia 7,000. Group L derehete kido. Group M 15,200. Group N 3,200. Group O 24,750 na group P ambayo ni ya shule wakatuambia tuwapatie hii wiki. So by last week on Saturday we had received 225,200. Wewe udilie karuheni? Wewe udilie kage? Isho ne bia ilia mwatuhete by Saturday. Lakini before tufike Thursday kuanza huu mjengo, tukapokea another 65,000, tukakuwa na 299,100. Treasurer tukonfirmie. Unasimama tu unasema hivyo, tulikuwa na 299,100. Treasurer confirm. Ilikuwa hivyo. So out of 299 tukasema pesa yote tunapokea haitakaa kwa account, kazi iendelee. So out of that tukapewa ile ambayo tunawekewa kwa screen. Give me the next slide. Out of pesa zenye tulipokea by Thursday, this is what we did. Tukachukua labor, tukaweka hiyo amount. Tukachukua mawe, tukaweka hapo. Tukaweka simiti, tukaweka hiyo yote, na toto ikakuwa ni hiyo 314,000. That is the work that has been done, ile ambayo imekuwa displayed on the first slide. So sisi wote tukitoka unaweza pada pale juu, we have 7 courses allowed, zimewekwa juu. Mzunguko yote 7 courses. Jipigie makofi. Hiyo ni hizo tumesoma ya kwamba groups zimetoa 1,000, zingine 10,000, zingine 30,000. And to surprise you, when we do our rating, all the groups, tukifanya average, we have just contributed 6.05%. Kwa hivyo ni kumaanisha hata hatujafika 10% na tayari kosi 7 ziko juu. So that is what we are saying. Tukienda sasa kwa group, alafu tutoe hizo fedha, we are going to the next project, the next phase. That was the first phase. The second phase, tunataka 44 pieces of chuma inaitwa D20. Tunataka 74 pieces of chuma inaitwa D16. Tunataka 54 pieces of D8. Tunataka 4 rolls of binding wire. Tunataka braid za hacksaw 15. Tunataka roli 3 za mchanga. Tunataka roli 2 za kokoto. Tunahitaji mifuko 93 ya cement na riba ya 95,000 na 28,000. Mtupatie bao za kukoroga hiyo columns. So the total we need 718,760. So 718,000 divide by 16 groups. Every group mkikutana leo mtupatie 44,922. Mkikuja next Saturday, zikipatikana leo, mkikuja next Saturday mtakuta tumefikisha mawe juu na tumekoroga koro. Abia mwenzako, take your part. Take your part. Hapo ndipo tumefika, and I believe kabla tufike tarehe 15 mwezi wa 9 tupate hizo milioni 10, shule tayari itakuwa imefika juu na tumemaliza. Bwana wabariki sana. Asante sana Peterson na timu yako. Evangelism. Praise God Church. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndaruga mahaha on behalf of evangelism team. Nitukoretwo na kindu tureta media worship experience. Bwana asifiwe. Media worship experience twabirie Friday tugiuka kuma 6:30 ginya 3:00. Niturare kuira, and now we have the climax today afternoon. Praise God.
nĩ tondũ tũgũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari atĩ kuma January, February, March, April, and now we are in June. Mwathani agocwo nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ makaramities mararĩ kuo na Ngai nĩ aratũ preserve. So I'm urging you all tũcokie the inyanya tũcoke gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ hau atũkinyĩtie. Kwĩna lunch koguo gũtirĩ na excuse ya kwaga gũcoka, tũthiĩ tũrĩ irio twarĩ irio tũcoke tunyitanĩre hamwe tũgoce Ngai witũ tũkĩmwĩraga nĩ thengiũ na Ngai atũrathime ithuothe. Thank you. Nĩ kwaria na njĩra njega nayo okuhe. Kipindi gĩkĩ tũkũhingĩrwo nĩ kwaya na tafadhali tũkũmũria mũthĩ mũtũinĩra rwĩmbo rũmwe tu. Karibuni kwaya.
Kanisa mwathani agoshwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega la kũmwĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kwaya nikĩo twaina rwĩmbo rũu twawakaribisha. Wa mbere mwamũkĩre ngeithia gĩkundi gĩkĩ gĩa kwaya nĩ gĩkundi kĩanyu gĩa kanitha ũyũ wa Sociani PCA and you are proud to be in this church. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtũ support mwaka mugima kuma July last year nginya July no turorete. You are our biggest supporters. Muthungu augaga you are our first points of call. Hindi atoka kuina inyuĩ nĩ inyuĩ mwambaga gũtuona mbere ona mbere ya tũthiĩ kũrĩa mitandao-inĩ. Bwana asifiwe. Na gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrutagĩra nĩ tũkaga practice harĩ mwaka maita 150 150 times in 1 year. We come for practice 3 days in a week. Bwana asifiwe. Niguo tugoshe Watheru. Bwana asifiwe.
na niguo we evangelize through our ministry of singing. Tondu kiu nikio kiheo kiria tuhetwo ya kuina, and we evangelize through that ministry. Ndaloga maha kumuririkania ati kiumia gitu ikajiriria muthenya wa rucio ni tukahingura our choir week, na climax ni muthenya wa Sunday. Koguo twamuhoya tunyihitie mugatunyitirira na mahoya na indo cianyu niguo wira wa choir uhota guthie na mbere. So God bless you so much, na murathime kiumia giki as we prepare to come on Sunday. God bless you. Thank you, choir. Tomahorera irugi rwega ruhero wega biu ni kwirutira kwao. Thank you so much our choir, ona ni wikira mathaa maingi guka kuinira Ngai. Thank you so much. Ihinda riri twina ciana ni ihinda ria kuhoera ciana, koguo ni twakuria ciana citu tucirehe nigetha mchungaji atuhoere. Jesu agashoka nejitikitie Ngai mwene hinya wothe mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akininyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiamba mute iguru, agikua, agiikuruka kwa ngoma, muthenya gatatu akiriuka, akiuma kuri aria akuo, akihaica iguru. Na riu ikaire guoko-ini kwa kwa Ngai the witu mwene hinya wothe, ni akoima kou oke gukwacirithia aria me muoyo na aria makuite, na ninge nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, ona kuriuka kwa mwiri, ona moyo utagathira. Amen. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana icio heanite thiini wa mucio wa Sociani ithe witu maneanite nigetha mabundithio njira ciaku makumenye, nigetha makugocage na magukenagirire. Na riu Mwathani twana tutu tunini turia tunyititwo na moko ma ciari, ona tutu Mwathani twirugamitie tukwenda kumaneana thaini ciaku ithe witu. Wiki ino twarikia ni turai na mathina maingi, turamenyithio kinya kuri ciana Mwathani irakorirwo ni stray bullet. Ithe witu twaguthaitha ciana ici itire mahitia ciekite, ona icio ire barabara Mwathani gutire mahitia ciekite. Twaguthaitha tugitire ciana ici tutono tuhete, na ndwatuheire ciana Mwathani nigetha tugathika, watuheire nigetha tucirere igatuika andu agutika na iture muturire mwega na ciganie matuko. Riu Mwathani rikana ciana icio na riu cie mid term twagikunengera utondu no mekubatara gya kuria na gya kunyua na gya kwihumba na maundu matiganite. Uhe aciari aya indo gutari na thina muingi Mwathani, uririkanage njira ciao cia kuma na gucoka nigetha mahe thayo Mwathani. Aria mari kihiko-ini twagikunengera nigetha uheane thayo kou, no tume ciana ici ikuru igikumenyaga ona igigwitigagira, na niho aria witikio thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Asante, asante. Thengio muchungaji witu, thengio ni kurehe ciana cianyu.
Ihinda rĩrĩ tũkwanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo. Elder Sam, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ. Wa mbere handũ-inĩ ha chairman witũ na LCC ya kanitha ũyũ na Council of Elders, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kumwelcome thĩinĩ wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa 30th of June 2024. Wa kerĩ no nyende tũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ, no ngũria ũrũgame niguo tukukaribishe kirasmi. Na pia wale wako kwa mitandao yetu na wale wako kwa diaspora, we also welcome you to this morning Kikuyu service. Tuko na wageni siku ya leo. Any visitor worshiping with us for the first time? Naonekana zote ni wenyeji, lakini naona tuko nao kwa madhabahu, our reverend and the spouse, our visitors. Choir, let's welcome our members together with the ones on the online. Asante wanakwaya, tuthi na mbere na matangatho maitũ. Ũmũthĩ service ya ũmũthĩ ĩratongorio nĩ district itũ ya Komorok na district ya Mwangaza. So God bless you, the two districts. Mũthenya wa mweri mũgwanja Sunday no tũrorete tũgakorwo na AGM ya gĩkundi kĩa JPRC thutha wa service ya Gĩkũyũ. Deacons akuma Central District together na members of the Central District nimũronio nĩ elder wanyu nĩ mũgũcemania twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ, na elder aranjĩra all members of Central District tafadhali mkutane kwa hiyo mkutano kwa maũndũ ma kwarĩrĩrio. Welfare Committee nayo nĩ gũcemania na LCC chairman twarĩkia service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Boya Development Group O nĩ mũgũcemania Joshua Kona na nĩ mũgũkora secretary wanyu hau together with the other officials. Upendo District nĩ mũgũcemania in one of the classes twarĩkia service ĩno. Group A na nyino mũgũcemania twarĩkia gĩthomo gĩkĩ, na pia Group D mtakutana tukimaliza hii ibada. Na tulio hau yamenyithio kuma kwĩ metha ya development atĩ twĩna bahasha cia development na nĩ cia brown ciandĩkĩtwo school construction project, koguo tũhũthĩre bahasha ici nĩ ũndũ wa maũtũro maitũ ma development, na nĩ mũkũheo kanya thĩinĩ wa twakinya hĩndĩ ya mũhothi mũrehe bahasha cianyu. So deacons nĩ mũkũheana bahasha ici to our members. Twĩna marũa tũnyitĩte maigana ũna ngũmathoma o ũrĩa marĩ. Ya mbere ni 21 days of prayer and fasting. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Fasting is a powerful spiritual discipline that aligns our hearts with God's purposes. In this regard, our parish has organized for 21 days of prayer and fasting from Monday 1st to 21st July 2024. The theme of the prayers is derived from 1 Samuel 7:12. Thus far the Lord has helped us. As we reach the half of the year, we feel compelled to reflect on God's abundant grace
and faithfulness, echoing the words of 1 Samuel chapter 7, verse 12. Then Samuel took a stone and set it up at Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, "Thus far the Lord has helped us." We have a schedule for our members. Twina mubango ria district cikwihinga na ndiretĩkia atĩ secretary nĩ agũtũtũmĩra mitandao-inĩ itũ nĩguo tuone o harĩa district yaku ĩrĩ nĩguo tũhote kũnyitanĩra thĩinĩ wa mahoya macio. Maya masainĩtwo nĩ Reverend Albert Gikonyo, our parish minister. Twina marũa ma edict for induction of Reverend James Mwaura Njehia into PCA Dandora Parish on 14th of July 2024. Whereas the Presbytery of Nairobi South has received an intimation from the Committee on the Appointment of Ministers that Reverend James Mwaura Njehia, a minister of the Gospel, has been posted to PCA Dandora Parish in the Presbytery of Nairobi South. And whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend James M. Njehia to be qualified for the oversight of this congregation and parish, and has resolved to induct him into charge on the 14th of July 2024 unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them have anything to object in the life and doctrine of the said Reverend James Mwaura Njehia, they should convey their objection to the Presbytery of PCA Nairobi South, which is to meet at PCA Dandora Parish on 14th of July 2024 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend James Mwaura Njehia into PCA Dandora Parish forthwith. By order of the Presbytery of PCA Nairobi South, this is the first reading, 30th of June 2024, and is signed by Reverend Moses M. Chege for the Presbytery clerk. Twina kadi tutumirwo ni one of our members twanyitireire na ngumithoma o ria andikitwo ni weyo. To PCA Sociani Church, your kindness brought more pleasure than words than can quite express. But still, this comes to thank you all for all your thoughtfulness. The Mushidis family wishes to convey gratitude for standing with us following the demise of our dear mom. May the good Lord bless you abundantly. From Mr. and Mrs. Mushidi. Macio nimo matangatho matumana mu muthenya wa muthi na ngithie kurikia hari mwandiki umwe wa mabuku etagwo John L. Mason. John L. Mason augire ati, God created you an original. Don't live like a photocopy. Ati Ngai akumbire we original. You are unique in your own way. Ndugaikarage ta we photocopy ya mundu uria ungi. God bless you. My name is Samson Degwa. I love Christ as my personal savior. Thank you, Elder Sam, nĩ gũtũririkania. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mathomo maitũ, ũkũmaigua mothe merĩ marũmanĩrĩire. Beth Kimani nĩ agũtũthomera ithoma rĩa mbere, Isaiah 43 1 nginya 5, nake Rose Maina nĩ agũtũthomera ithoma rĩa kerĩ, Atũmwo 27 9 nginya 26. Karibuni. Praise God. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩthoma kuma Isaiah 43 kumia 1 to 5. Isaiah 43 1 to 5. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beth Kimani. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tũthome. No rĩrĩ, rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ. Ona we Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ ngũkũũrĩte. Ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkwĩta na rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maaĩ-inĩ, ũkĩhĩtũkĩra kũu rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana
kĩrĩrĩmbĩ kĩaguo ona kana ũrĩrĩmbũrwo nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩaguo, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wa Isiraeli, mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũkũkũra, ona kuo Kushi na Sela ngakũheana ithenya rĩaku, kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ wa bata, nĩ ũtũire wĩ wa bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo ona niĩ ngakwenda. Tanda ũcio nĩ ngũneana andũ angĩ nĩ ũndũ waku, ona cio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku ngacirehe ndĩcirute mwena wa irathĩro na ngũcokererie ngũrutĩte mwena wa irathĩro. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Atumwe 27 kwambĩrĩria 9 kinya 26. Nĩngũmũthomera, njĩtagwo Rose Maina, nĩ honokete nyina Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ. Nĩtũgũthoma. Na gwagĩkorwo matukũ maingĩ nĩ mathirĩte, na rĩu rũgendo rwarĩ na ũgwati, kuona atĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩrĩa gĩa kwĩhinga kĩa irio nĩ ahĩtũkĩte rĩ, Paulo akĩmatara akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩnguona atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũgũtuĩka rwa mũtino, ona rwa gũtũma indo nyingĩ ciũre, na to indo iria ikuĩtwo ciki, ona merikabu, na makĩria ona ithuĩ ene tũre. 11. Ĩndĩ mũnene ũcio wa athigari 100 endaga gũthikĩrĩria mwathi wa merikabu, ona mweneyo kũrĩ gũthikĩrĩria ndeto iria ciaririo nĩ Paulo, na tondũ bandari ĩyo ndĩagĩrĩire gũikarwo kĩmera kĩa heho, andũ aingĩ makĩona arĩ wega kũhaica merikabu moime hau, nĩgetha makinye Fionike. Kũngĩkorwo kwahoteka na maninĩre kĩmera kĩa heho kuo, nakuo kũu nĩ bandari ĩmwe ya Kirete irorete gathigathini mashariki na gathini mashariki. 13. Na rĩrĩa rũhuho rumĩte guthini rwagĩitĩkire kũhurutana kahora, makĩgereria atĩ nĩ hĩndĩ mekuona ũrĩa mendaga, makĩyohora merikabu, magĩthiĩ megiritanĩtie mũno na gĩthima kĩu gĩa Kirete. No rĩrĩ, matanathiĩ mũno, makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho rwĩtagwo Kulo kiumĩte gĩthima-inĩ kĩu. Nayo merikabu yanyitwo nĩ rũhuho rũu, ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa yarorete. Tũgĩgĩtiga kũgeria kũmĩtwara na kũu, tũgĩtwarwo o ũguo nĩ rũhuho. Tũgĩcoka tũgĩtwarwo na ihenya tũrorete gathima-inĩ kanini getagwo Kauda, tũkĩigiritania nako. Kũu nĩkuo twahotire kũhaica kamacua igũrũ rĩa merikabu, o ta kuonaga hinya mũno. 17. Nao andũ marĩkia gũkahaicia, magĩkĩra merikabu hinya
nĩ kũmĩthiũrũrũkĩria mĩkanda ya kũmĩoha ndĩkehe. Thutha wa ũguo, tondũ wa ũrĩa mategiri tũcokere hau. Thutha wa ũguo, tondũ wa ũrĩa materĩgĩte gũtwarĩrwo magĩikio handũ he mũthanga hetagwo surutisi, magĩkũnja indo iria merikabu yatwaragwo nĩcio, magĩcoka gũtwarithio oro ũguo nĩ rũhuho. Na twaya kũhinyĩrĩrio mũno nĩ kĩhuhũkanio, mũthenya ũyũ ũngĩ magĩitĩka gũte mĩrigo ĩrĩa iria-inĩ 19. Naguo mũthenya wa ĩtatũ rĩ, magĩikia indo iria cia merikabu ĩrĩa iria-inĩ na moko mao ene. Na rĩrĩa twaninire matukũ maingĩ tũtekwarĩrwo nĩ riũa kana njata, nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene ma gĩgĩtũũra gĩtũhinyĩrĩirie rĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo gĩa atĩ hihi nĩ tũkũhonoka gĩgĩthira. 21. Nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio. Hĩndĩ ĩyo Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩ kaba mũngĩanjiguire mũtige kuma Kirete. Mũngĩekire ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmwĩhia na magũtũma indo cianyu ciũre. No rĩu ndamũthaitha mũmĩrĩrie, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkũra, no merikabu iki. 23. Tondũ atĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai o ũrĩa niĩ ndĩ wake, na nĩwe ndungatagĩra. Nake akanjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paũlũ, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. Na rĩrĩ, Ngai nĩetĩkĩrĩte atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. 25. Tondũ wa ũguo, athuri aya, kĩũmĩrĩriei, nĩgũkorwo nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩ gĩgũgũtuĩka o ta ũguo anjĩrire. 26. Na nĩyo ya kũrĩkia. No rĩrĩ, tũtirĩ hingo tũtagaikio gĩthima-inĩ kĩna. Ngai arathima ithoma rĩa ibuku rĩake itheru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩtheru rĩgocagwo. Thank you athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria praise matũhe rwĩmbo nĩ ngwĩhoka o thakame, rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ. Thank you. Goga yake
Yesu Kristo nigetha mogwati ma muturire na huo cia muturire itikana tunine oginya ria tugatorania tumite mwiri-ini uyu twina hinya muingi twaririe utuhonie uturathime utucokererie no tuhe hinya wa guthii na mbere na rugendo na ni hiwa ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu twakihoya na twacokia ngatho amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngikire mwega Jesu ni mwathani ni ahonoketie akanjika wega na akahe thayo kumo hindi iria twirigaine na inywe na ni ngwenda kumurehera ngeithi cia kuria tutungataga mugeni muriaro twaragia thiomi igiri kurio twaragia mugeni andu achuka na ningi tugakiaria kimbere. Twirigaine miaka iri mithiru aria mangikorwo makindirikana ndungataga kundu gwetagwo Igamba Ng'ombe. Igamba Ng'ombe ni the remotest part of Kenya ugithie gukuhiriria Kitui. Riu ukona Kitui ni area we Igamba Ng'ombe na Igamba Ng'ombe i Tharaka Nithi County kwa mundu wetagwo Muthomi Njuki. Ndungataga parish yetagwo Kamwembe. Riu sade ndathomire kanitha ucio wa Kamwembe makinjira ndoka kuri andu a Kenya matianjiriria andu a Nairobi andu inyu a Kenya ndimuhe ngeithi cia andu a Kamwembe. Akenya ni mwamukira ngeithi cia andu a Kamwembe ni mwaciamukira. Turiega mwathani atutungatite na no arathi na mbere na gutuihuria hinya na gutwe kirigiriro na mwathani no athiete na mbere na gutwirira maundu manene twatura tumwihokete. Ni msimu wa heho ona ni ndiraigua heho na nikaindirega kuigua heho tondu kuria gwitu gutikoragwo na heho nginya thaa ici temperature ni kindu 38 riu kugutire heho horo wa heho koguo aikorwo ni uri thina wa mahindi twina migunda turendia yake 10,000 mwathani agocwo. Thank you very much. Tukire na Mama Shaki kuja kusalimia watu. Mama Shaki aikaraga Nyeri kuria gwitu Nyeri. Mwathani agocwo kanitha keitugeithania uguo. Bwana asifiwe. Kenjuge rucini rwega ni honokete ngeririria guikara na Kristo toni aranjira gwake gutire kindu ngaga. Mwathani agocwo. Nie ngenete muno ni gukorwo thiini wa giikaro giki for the first time and ngera Ngai ni thengio. Mwathani agocwo. Guku kwina andu a Nyeri na nikio muraigua ndina kinyiri kingi. Mwathani agocwo. Ngakena ni gukorwo guku na nigetha tuigue kiugo kia Ngai hamwe na undu uria ingienda kumiriria andu aitu ni atiriri rekei tuhoyanagire. Bwana asifiwe. Bururi uyu witu uri rutwo hau uri ni mahoya we na nie rekei turugame kanya-ini kau tuhoye na Ngai ni agutwika gutucokeria mahoya maitu. Ngai wa moya murathime na mwike wega tugithi na mbere na kuhoera bururi itu. Amen. Kenjuge kuria gwitu
fellowship Wednesday arĩ gwakwa thoma Agape district na ngĩmera Sunday tũtigakorwo nao na makĩndũma na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Then twana twakwa natuo maramenya ndirĩ kuo, ndamera ndathiĩ Nairobi, magiwa Nairobi maiguagwo Kayore. Bwana asifiwe. Tondũ maugaga Kayore huko kwetu, Mwathani agocwo. Nao nĩ mekũndũmĩte na ngeithi, Shakil, Shalini and Shadin. May God bless you. Thank you. Thank you very much. Tuko salama na mama Shakil ndimenyaga ndarĩ oka sociani ndeciragia ndanoka nake. Na no wega na kwena murata witu munene muno athomaga Kayore Margaret tukirugame with the church. Margaret ni murata witu athomaga Kayore. Amen, amen. Asante Margaret. Thank you. Nigwenda tugie kiugo kio muthi kiria Mwathani agutwariria na nikio tukwaragia the first service. Tukugaga withering the storm kana kumiriria huhokanio. Kumiriria huhokanio, withering the storms. Oro wigie kumiriria huhokanio cia muturire. Tikuga mundu uria umagiriria huhokanio ndatihagio ni huhokanio. Huhokanio riria cioka ni ciokaga ikuite indo nyingi thiini wacio. Kuri kihuhokanio kingiuka gituike ni kiarehe ndwari, kuri kihuhokanio kingiuka kirehe mathina matiganite, na nikio muthe turaria horo waigie withering the storms kana kumiriria huhokanio. Na thiini wa lugha ya Githungu withering the storms ni kuga ati to deal with the difficult situations without being harmed or damaged too much. Kana kuhurana na undu murito gutari guthukio muno kana kumira muno. Ni kuri kumira tondu huhokanio cioka itinge gutiga uguo. Gutire mundu ukoragwo ni kihuhokanio agacoka gukorwo uri aturaga ringi. Maundu ni macenjagia, angi ni maumiaga makagia na nguraro, ari angi maundu maingi ni macenjagia muno. No kiria kina bata muno ni kumiriria huhokanio cia muturire. Thiini wa muturire uturatura muthi tuthiururukeirio ni huhokanio nyingi. Imwe ni makombe, ni kuri makombe ma muturire. Makombe maria tuonaga kuria iria-ini, riria makombe mambia guka andu aria makorwo magithambira ni managirirwo makerwo mehere iria-ini tondu the waves are coming. Na koguo thiini wa muturire tuturaga ni kuri makombe ma muturire mokaga, na makombe ni mokaga makuite maundu matiganite. Kuri makombe mangiuka makuite whale kana thamaki cietagwo whale, kuri makombe mokaga makuite thamaki cietagwo shark, na shark ni nyamu njuru ni ireanaga. Na koguo makombe ma muturire riria mokaga makuite kindu gitiganite. Gutire ikombe ria muturire gukoraga rikahanana na riu ringi, na riu ringi nituonaga muturire to gukinya mwisho ni tondu wa makombe gututhiururukira. Na ke Jesu muthamaki witu ithe witu wa iguru niwe mwene merikabu ino ya muturire. Aroiga we ni agereire merikabu ino ya muturire. Koguo tutiaragio horo wa Ngai itari yatura. This is the mystery of Christianity. We do not talk about God who has never lived as a man. Twaragio horo wa Ngai anatura ta mundu. Ngai amenyire ruo rwa mundu, Ngai amenyire thina wa mundu. No menye muturire ni muritu, onake ni aragire guikara miaka 90, aikarire 33. Akiona guku ndaikara aikarire 33 tondu ari no hoti wa gutura igana, ni ndangiikarire igana abwe na miaka 99. No we aikarire 33 akiona reke njoke kuria menyere tondu muturire wa thi ni muritu muno na ni uri makombe maingi. Na koguo ni gwenda twirute ikinya gwa ikinya. The first point kana undu wa mbere gwenda twirute ni atiriri ni hindi ya iria maundu monekaga mari mega, the time of normalcy, hindi ya kuiganira, hindi iria maundu monekaga mari mega. Turaririo ni ibuku ria atumwo uhoro wigi thabari ya Paulo. Na Paulo ni mutumwo wa Kristo uria waimagarire thi muno agicera akihunjagia injiri ya Kristo. Na koguo turero uhoro wa the final journey of Paul, the final journey of St. Paul. Tondu twarikia hau tukaga chapter 28 kuria athiaga gucirithio agacoka agakiuragwo. Uhoro uyu wandikitwo ni Luka. Koguo thabari no Paulo arathie ya mwisho mari na Luka, mari na muruto, mari na mundu gwetwo Luka, na Luka ari muruto wake. Koguo Luka arandika uhoro first hand information iria eoneire na akiona that experience. Turerwo atiriri Paulo arugama mbere ya Agrippa thiini wa Atomo 26. Muthamaki Agrippa, Paulo ni atwarire mateta make na agithikiririo. No akiririkania muthamaki Agrippa ati we Paulo ni Muroma, na riria cira wothe watuagwo wa Roma, mundu wa Roma atuagirwo cira ni thirikari ya Roma. Na tondu muthamaki Agrippa ndari Muroma, he was a prefect urugamiriire Jerusalem, urugamiriire Yahudi.
riria aiguire cira wa Paulo akiuga nie ndi Muroma na akiuga nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo mbere ya Kaisari kana mũthamaki wa Roma kũrĩa Romu nĩgetha thiĩ ngarũgame kuo njirithio. Na Paulo aroiga nĩ Mũroma nĩkĩ? Tondũ aciari a Paulo nĩ magũrĩte kana they had bought the Roman citizenship. They had bought Roman citizenship. No uririkane Paulo arĩ Mũyahudi. Thĩinĩ wa Filipi ataragĩria koiga niĩ ndĩ Mũyahudi wa Yahudi na ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Baba na maitũ nĩ a mũhĩrĩga wa Benjamini. No aha Paulo aroiga we nĩ Mũroma nĩkĩ? Nĩ tondũ aciari ake nĩ magũrĩte citizenship ya Roma. Koguo Paulo agĩciarwo by birth, he enjoyed the right of becoming a Roman citizen automatically. Na nĩkĩ aroiga aharĩkia gũcira maũndũ mothe akoiga atĩrĩ, ona mũkĩnjirithagia mũririkane niĩ ndĩ Mũroma. Nĩkĩ kĩratũma Paulo oiga nĩ Mũroma? Nĩ tondũ nĩ aramenya cira warĩkia gũtuo angĩtuĩrwo ta andũ arĩa angĩ matarĩ a Roma no ambirwo mũtĩ igũrũ ta ũrĩa Kristo ambirwo kana ũrĩa Petro ambirwo mũtĩ igũrũ. Na koguo Paulo akamenya cira wake no ũthikĩrĩirio Romu nĩ mũthamaki wa Romu tondũ we nĩ Mũroma. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ magĩkĩbanga thabarĩ Paulo akĩnengerwo rungu rwa mũnene wa thigari mbũtũ cia ita wetagwo Julius agĩgĩtũmwo Julius hamwe na mahabusu mangĩ. Paulo ndarĩ ike amarĩ na mahabusu mangĩ tondũ twĩragwo merikebu ĩyo yarĩ na andũ 273 almost 300 people na amwe marĩ borithi 100 rĩrĩa rĩarũgamĩrĩire acio angĩ. Koguo arĩa marĩ mahabusu matwaragwo Roma marĩ andũ 100 rĩa 73. Tutimenyaga ũhoro wa Luka kana athiaga mũrata wa Paulo. Na tondũ Paulo arĩ mũndũ mwega na nĩendekete nĩ mũnene wa borithi wetagwo Julius nĩetĩkĩirie arata Paulo mamũtware Romu. Koguo Paulo ena Luka nĩ gũthiĩ marathiĩ Romu na arata angĩ a Paulo. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona agĩthiaga we Paulo arĩ muohe na mĩnyororo. No ũyũ mũndũ gwĩtwo Julius nĩendete Paulo mũno tondũ makinya kũndũ gwĩtagwo Kirete nĩ amuohorire mĩnyororo akĩmwĩra athiĩ acerere arata ake kũu Kirete agĩcerera kanitha ũrĩa warĩ kũu ũrĩa atigĩire Titus. Nĩtũraririkana Paulo akĩra Titus ndagũtigire Kirete wa mũrĩ athuri a kanitha agĩthiĩ agĩcerera kanitha ũcio wa Kirete agĩcoka agĩũka thutha wa thikũ 2 nĩgetha mambie thabarĩ ya merikebu mathiĩ. Afungu arĩa angĩ matiaheirwo rũtha no Paulo nĩaheirwo rũtha acoke na tondũ nĩehokekete kũrĩ mũnene ũcio wa mbũtũ cia ita wetagwo Julius. Na thutha wa Paulo gũka nĩmeharĩirie nĩgetha mathiĩ rũgendo rwa gũthiĩ Romu. No Paulo akĩmakania akĩmera musimu ũyũ tũrĩ guo nĩ wa heho the winter nĩ hĩndĩ ya theruji kana snow. Na tondũ kipindi gĩkĩ tũrĩ nĩ gĩa theruji rĩ na kwĩna heho nene mũno rĩ Paulo akĩmera ti wega tũthiĩ Romu nĩ tũikarange gũkũ Kirete tweterere rĩera rĩrĩ rĩthere nĩgetha tũthiĩ. No nake mũnene wa borithi ũyũ wetagwo Julius nĩaregire gũthikĩrĩria Paulo tondũ mwene merikebu ĩno yakuĩte Paulo we nĩendaga gũthiĩ nĩ ũndũ arĩ biacara nĩ kũrĩ hwarĩhagwo. Koguo nĩarĩhĩtwo atware afungwa Romu ũhoro wa kũmwĩra ikare mweri ũmwe Kirete nginya rĩrĩa rĩera rĩkagĩra ũcio aratara nĩ hathara nene mũno tondũ no akorwo akinyĩte Romu na agacoka na indo ingĩ na agathũkũma. Na koguo mũnene wa borithi ũyũ gwĩtwo Julius akĩigua akĩrega gũthikĩrĩria Paulo agĩthikĩrĩria mwene merikebu. Na ningĩ ona borithi ici ciatwaraga Paulo nĩ ciendaga kũrĩkia ũcio wĩra nĩgetha andũ acio mehere moko-inĩ mao. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ makĩambia thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Romu. Tũkerwo atĩrĩrĩ magĩkinya handũ bandari yetagwo Fairhaven in English. Bandari yetagwo Fairhaven nĩguo yetagwo in English gĩthama gĩetagwo Fairhaven kana port Fairhaven. No mahĩtia ma handũ hau hetagwo Fairhaven gĩthama kĩu nĩ kwarĩ na heho nyingĩ mũno. Heho ĩyo yarĩ nene ũũ atĩ gũikara hau nĩ mangĩarĩire thĩna mũnene mũno. Makinya hau Fairhaven Paulo akĩmaririkania akĩmera atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũthiĩ Foeneke tondũ yarĩ mbere nĩ tũtige gũthiĩ Foeneke nĩ tũikare o hahe na heho tondũ gũthiĩ Foeneke rũgendo rũrũ nĩ rũkarehe thĩna. No mũririkane hĩndĩ ĩno yothe iria rĩonekaga kũrĩa iria-inĩ maĩ-inĩ gũtiarĩ na makũmbĩ manene twarĩ tũmakũmbĩ tũnini gagoka gagathiĩ gagacukuma merikebu ĩgacoka gathiĩ wega. Koguo nĩ monaga Paulo maũndũ maya aratwĩra rĩ iria nĩ rĩega mbere iko sawa wacha tuendelee na safari. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ
ona gukinya hau kou gwetagwo Foeneke nĩ mathire na thĩna mũingĩ mũno thukũ nyingĩ, tondũ rĩmwe iria nĩ rĩatuĩkaga the ocean, makũmbĩ magoka makainainia marikabu magacoka magathira, makũmbĩ magoka makainainia marikabu magacoka magathira. Koguo rũgendo rũu nĩ rwathiĩkire ona rwakorwo rwarĩ na tũmoritũ tũingĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hau hetagwo Fair Heaven, matiendaga gũikara ho nĩ ũndũ wa heho, mendaga gũthiĩ kũndũ gwetagwo Foeneke nĩgetha mahote gwĩtithia heho ĩno yarĩ nene ũguo. No tũkerwo atĩrĩrĩ hatiarĩ hega hau Fair Heaven ye, no nĩ harĩ hega tondũ hatiarĩ nĩ gĩthama, kana it was a port nĩ gĩthama, it was a port that was shielded from weeds. Gũtiarĩ na huho nyingĩ hurutanaga, koguo mangĩaikarire hau ona rũhuho rũtiarĩ rũingĩ. No kũrĩa marorete gũgwĩtwo Foeneke, tũrerwo atĩrĩrĩ gũthiĩ Foeneke nĩ handũ hega hatiarĩ na heho nyingĩ, no huho nĩ ciahurutanaga cia gathigathini na guthini, huho ciarĩ na hinya mũingĩ mũno, ciokaga ikuĩte heho nene mũno, nĩ ciokaga andũ au wetagwo Foeneke. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ it was now a bad time for sailing. They had lost much time while struggling with the contrary winds. Sailing now was dangerous. Paulo nĩ aramera rĩu gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rĩu nĩ gũkũritũha mũno. Nĩkĩ rũgendo rũrũ ona muona iria rĩkĩrehe makũmbĩ magathira rĩ, tigana ina rũgendo rũrũ rwahota gũgatũkosti mĩtũrĩre itũ. Paulo akĩgeria kũmaiguithia no makĩrega kũigua. Tũtimenyaga kana nĩ kwĩ mũndũ wamũrĩtie ũrĩa rũgendo rũgũkorwo rũhana mathiĩ na mbere, no tondũ arĩ mũndũ wa Ngai na arĩ gatagatĩ ka andũ acio rĩ, na nĩ arĩragĩra mĩoyo ya borithi ici, akarĩra mĩoyo ya bungwaya na akarĩra muoyo wake na warata ake rĩ, akiona yeye andũ aya tondũ niĩ rũgendo rũrũ ndanarũthiĩ. Mũririkane Paulo ahunjagia agĩthiũrũrũkaga guothe, agathiĩ Macedonia, kũu district ya Macedonia agacerera andũ metagwo Thessalonica, agacerera andũ metagwo Filipi, agacerera andũ metagwo Akolosai o kũu. Koguo rũgendo rũrũ marathiĩ rwa Rome, Paulo nĩonaga anathiĩ rũgendo rũu no ndakinyĩte Roma. We ndakinyĩte Roma no gacĩra kau maragera nĩ agerete, agĩkinya handũ hetagwo Macedonia ndahotire gũthiĩ na mbere na rũgendo, agĩtiga mbere kanitha wa Filipi kũu. Koguo rũgendo rũrũ maragera, Paulo igua akimera na hii njia mnatembea, hii njia hii safari mnataka kwenda na hamtaki kusikizwa safari hiyo. Paulo akoiga niĩ kanjĩra ĩno ndanamĩgera. It seems that Paulo gũtirĩ mũndũ wendire kũmũigua, onakorwo nĩ aramera haha mũrete Fair Heaven rĩ nĩ harĩ heho ona ndanagera ho ngĩthiĩ Macedonia. No tondũ nĩ njũĩ Foeneke nĩkuo mũrenda gũthiĩ, nĩ tondũ Foeneke kwĩna nyũmba njega mũngĩkoma, kwĩna maĩ fresh mũngĩnyua, na kwĩna ikeno mũngĩthiĩ kũu ũguo. Ikaraia ha ona hena heho, tondũ Foeneke nĩ kũũru mũno mahinda maya. No nĩ maregire kũmũigua, makiuga megũthiĩ na mbere na rũgendo. Yes, Foeneke kwarĩ gũkuhĩ na nĩ mangĩakinyire na ihenya, no rũhuho twĩrago rwahurutire o rĩrĩa mathiĩte gũkinya, makĩonaga gĩthama gĩa Foeneke nĩkĩo kĩrĩa gũgĩũka huho ciarĩ na hinya mũingĩ mũno, monsoon winds, the tropical monsoon winds, ikĩhuruta merikabu, makĩonaga Foeneke nĩ area, merikabu ĩkĩhurutwo ĩgĩcenjia njĩra ĩgĩthiĩ njĩra ĩngĩ. Paulo andĩke Luka roiga atĩrĩrĩ rĩrĩa rũhuho rũu rwahurutanĩrio ũguo rĩ, makĩrekereria rũhuho rũu rũmatware kũrĩa rũkũmatwara, tondũ nĩ monirio na mageria kũhũrana na rũhuho rũu matirũhota. So they let off the guard and allowed the wind to take them where it could take them. Andũ a Ngai, Paulo ona gũtuĩka arĩ muoho watwarĩtwo Rome, he had gained favor with the centurion Julius because he stood for justice and righteousness. Ati Paulo ona korwo arĩ muohe mahabusu wa gũthiĩ gũthitangwo Roma, nĩ agĩte favor na mũndũ ũyũ wa borithi wetagwo Julius, nĩ tondũ Julius nĩonete thĩinĩ wa Paulo nĩ mũndũ ũkinyagĩrĩria kĩhoto na ũhoro ũrĩa wa ma. Kanitha wa Kristo Lorai Paulo ena menyororo magũrũ, no ndaratiga gũkinyĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega, arenda kũhonokia mĩoyo ya andũ aya. Na Paulo nĩ angĩatiganire nao mathiĩ amenye niĩ ndathiĩ Ngai nĩ ekũngitĩra merikabu yathira rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa Ngai ekũnjeheria thĩna-inĩ ũyũ, ona nĩ megũthira othe na niĩ Paulo honoke. No Paulo ndendire kũhonoka arĩ wike, endaga kũhonokia mĩoyo nginya yarĩa mathiaga kũmũthitanga. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, mũririkane merikabu-inĩ ĩyo kwarĩ na aira arĩa makuĩtwo magathitange Paulo. Koguo Paulo ena andũ agũthiĩ kũmũthitanga o hau, nawe ndarahoya merikabu ĩno makue, arahoya arenda kũmahonokia nginya arĩa marathiĩ kũmũthitanga. Kanitha wa Kristo wĩtĩtwo
utuike wa kurumirira uma na kihoto ona kuri aria mauthitangaga. Kanitha ti gwa guka gukenagia andu, guka kumassage ya egos nigetha mainuke haria makeiguaga hairi hairi. Kanitha ni gwa kuonio we mwihia ukoimoconokete tondu nuona wihia waku na watengerera mutharaba-ini. Nikio Paulo aromiriria ati gatagati ka maundu maya mothe muone huo ici, gatagati ka huo cia muturire kanitha wa Kristo no nginya utigare waragie mana kihoto. Kanitha wetitwo ni Kristo utitagire uhoro wama ti guka gukenia andu na nikio muno na kanitha ni turerwo ithuĩ nĩ ithuĩ twahingũrire mĩrango itũ yothe tũgĩtĩkĩria tongoria na tongoria cio nĩ a kanitha tũtingĩmamena no amwe mahenanagia kĩng'ang'ainĩ kwĩrio mũthenya biũ na ithuĩ tũkoigĩrĩria tũkiugaga ni hapo twerekeirio gĩthama gĩa Foeneke kũrĩa huo cinjoru na kũrĩa nginya no tũkuĩre. Ũmũthĩ Kristo nĩ aratwĩra cokererai ũhoro wa ma na kĩhoto. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ mahinda marĩa maũndũ monekaga gũtarĩ na haro, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ endaga kwĩhũga. Ona harĩ mũini ĩtekuga wakĩte ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o ĩrĩa ĩragwo gwĩ thayũ mwanangĩko kĩhobanĩria ndamukaĩra kĩhonokia. In times of normalcy, people let off their guard and presume everything will work out for their benefit, just like the crew of the ship did. Hĩndĩ ĩrĩa kuoneka kuhoreire nĩrĩo akristo matigaga mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa mũkristo ũrahoyaga biũ Ngai amũhe wĩra, Ngai arĩkia kũmũhe wĩra mahoya makinyaga hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũkristo arahoyaga mwathani he mũthuri, rĩrĩa mwathani akũnengerera mũthuri mahoya makinyaga kũ? Mũkristo mwathani tũnio tongoria ũyũ tũtongorie mwathani aneana mahoya makinyaga kũ? Hĩndĩ ĩyo kuonekaga kũhoreire, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya wĩhũge. Ona nĩ kaba mahinda marĩa mũkristo aramenya kwĩna mĩcukocuko ĩramũtindĩka mũtũrĩre-inĩ gũkĩra mahinda marĩa ũrarũthio ũguo kona gũtirĩ ũndũ ũragũteng'eria guothe nĩ kũhoreru kuote kuko sawa. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ njũru mũno. Borithi ingĩthiĩ kũrũa kana jeshi ingĩthiĩ kũrũa ihote thũ ciao, they subdue their enemies, and after subduing their enemies, the enemies retreat. The military does not celebrate. Military they celebrate. They don't call for party. Matuga ni mahotwo eta rĩu nĩ kũnyua nĩ kũrĩa nĩ gũkoma. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo marĩ-strategizaga better and stronger, because they know when an enemy flee, the enemy is going to re-strategize na no better, more equipped and more uniformed and better to destroy you completely. Inyuĩ Kristo nĩ inyuĩ mũretwo nĩ kanitha wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tuonaga kũhoreire ũguo nĩ hĩndĩ ya kuoya. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Mbere ya dunia etikisetwo, reke kanitha ũkorwo ũrĩ o mahoya-inĩ ũkĩhoya. Na kwĩra wa kanitha to kũhoya ona kwaria kĩng'ang'ainĩ na criticize the evil of the society. Na gũtũririkania tũrĩehia tũcoke mũtharaba-inĩ. Ĩra kanitha tigukaga hagutinda ile ciothe natangaza kunaye ananunua Prado. Unagura Prado barabara na imwe nĩ ciagĩire pothole ndwambe ũreke tũthondekero rami. Kanitha mũtũrago kanitha ciatuĩkire sarakasi kakara ndio ciothe natangaza ndoa iliyofungwa ifunguliwe yuhikure gwaku no hingĩte. Tutiro kinokia ndoa na maũndũ matara make sense. Ate unaye nitazama kuna promotion inakuja njia yako ya gutwara kundu ambia urute wira uria wina kuo tu ikiorio ureka ndutige kurora mundu. Wira wa kanitha ti ucio, wira wa kanitha ni gutucokereria rungu rwa mwathani, guturirikania turiehia anyamareku tiga no tha cia mutharaba. Wira wa kanitha ti gwetigira andu kumetigira tondu mena cheo ati tondu mena maretwa manene. Kwana korona jamba cietagwo Alexander the Great, they had conquered the world. Kuri hindi uthamaki wa Roma wathaga thĩ yothe, ũmũthĩ ũyũ wathagwo nĩ popu. Gũtirĩ
mundu munene thi no aria metagwo njamba makomete mbirira-ini makunjite maguru. Ona gwitu Nyeri ni kwari na njamba nene muno, yari ritwa inene muno, yari na ritwa inene muno, no ni ahurukire, yetagwo Kibaki. Na ni akire atia njamba iria nene ni Jesu Kristo, uria wagwitigerwo ni Kristo wa Ngai. Maandiko makai marathii na mbere gutwira atiriri, handu hau hegwitwo githama kiu gietagwo Fair Heaven ni kiari na heho muno hindi ya winter, no gutiari na huho nyingi muno na andu ni mangiahotire kumiriria. Reke ndimwire Kristo tigagai gwetha solution ya kahinda kanini. A Kristo moragira haria mekugia temporary solution as they wait for permanent solution. Our permanent solution is at the cross of our Lord Jesus Christ. Let us not run to the temporary solution. For neke kuria Paulo marenda gutwarwo kwari kwega no ni kwari na huho, no matiamenyaga ati huho icio no ithuki no itume Merikabu yage gukinya kuo. Andu ingi moreire thabari ya guthie matu-ini tondu ni matigire kumiriria heho ya githama giki gigwitwo Fair Heaven. Ni kuri heho ona thiini rimwe thiini wa Kristo ni kuonekaga ta kwina heho. Andu aria honoku na aria maromereire mutharaba makoneka atari akigu tondu nao ni menyihagia mahinda marimo. Arutwo Mwathani ari 12 gutire watithirie kana gicoka na thutha momiririe muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Tigaite mwere kanitha wa Kristo rimwe ni kugiaga heho. Sometimes the winter strike no aikoro aha hari Kristo no ho tukuiguira heho. Reke tuiguire heho tu tondu riua ringikara rigatukora o au ari Kristo. Handu ha guthama tuhane ta tuthiete bweneke tucemanie na huo cia muturire. Mwathani umuthi ni aretana rimwe na rimwe. Paul advice was ignored. We are told gutire mundu wendire guthikiriria Paulo. Mwene Merikabu oigire we biashara wele kazi kwenda ni kwenda. Na akemuna na wajeshi akimenya mwene Merikabu biashara akiuga ndeguthikiria Paulo ona mwihokete. Ona mundu mwega. Reke ndimwire wira kanitha to nginya ithikiririo. Fata ni arie. Tikuga ati we are talking and they are not listening. Wira wa kanitha, the church is the prophetic voice of the Saudi nation and the Saudi society and the families. Na kanitha mutietereire tukarehero prophet Obadiah na Jeremiah. Tiga maturaga riu thuko ici gutire mundu utakoragwo prophet. Angiona ni a TikTok. Andu angiona ungicamania no matu-ini wa hundu kauga ndikuingira. Wali majwa tamtara wira uri urutite ogetha moyo. Coke ucemanie na andu reke inge kuu. Okura Mwathani aikoro aha ni waikare, ni waika. Tiga kanitha ni a prophetic voice. I am a prophet, at the mighty prophet, and the mightiest, the coolest, the deadliest. Shunuana. Kanitha wa Kristo ni the prophetic voice. Kanitha wa Kristo ni the prophetic voice. Paulo was the prophetic voice in the ship. Even if he was not listened to. Hallelujah. We will speak to our situation in life. On a maundu macio marito turagerera, we will speak to them. On a maga gucenjia ni mari matune mekuigua. The unexpected storm, huhokanio iria iteregereirio. Turerwo atiriri, makinyire handu a gentle wind encouraged the sailors. Makinyire handu ona ruhuo ru rukite rukamagarura rukamatwara njirenge. Handu ha meciria gucenjia gogiuka karuhuo kangika very soft, very gentle wind. Ruhuo rutari na haro nene, karuhuo kega. Hindi yo magetiga kuhura meri, gucukuma meri na meiko, magetigana nayo, makihingura gitambaya kiria kiaragwo iguru kia Merikabu nigetha kihuruto ni ruhuho rugithie kuria marenda. Koguo karuhuo gaka kari kega, makiona karuhuo gaka gokite gaka nige gututwara kuria turenda, na makiambiriria guthie na mbere na rugendo. Handu ha meciria riu ni hindi ya kwamba gutithia thutha karuhuo ruu rugukite, moigire kwenda ni kwenda. Kuria gwitu ruthiomi rwa guku ni rworire, maruga ni kumaliza kufanya nini? Kumaliza sijui kufinish
kumalo ni ndeciagia nĩ Boni Maru ngakĩũria aya kaĩ nao maratwarana kũ na Boni Maru rĩu aya magĩthiĩ rũgendo moigire nĩ kũ finish kumalo moigire aba atuachi nĩ gũthiĩ maũndũ mothe mathiaga wega and it looked very well. Even they started doubting the Paul. Rũguo rũrĩa rwathirire rĩ makĩambia kuga mũtirona mũndũ ũyũ ũrathiĩ gũthitango rĩ kirimino ĩno nĩkĩ ĩratwĩra mũtirona nĩ gwacenjia mwene Amerikabu akĩmera ngũmwĩraga nĩ karũguo gako etokaga hizi ng'endo nĩ tũcio hii kazi tunaijua tumefanya miaka mingi hii tunajua makiona Paulo tarĩ kũhenania ahenanirie makiuga mathiĩ na mbere na rũgendo rĩmwe rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ tukanagia andũ ũndũ ũcio ũgoka ũkahetũkaga kaũndũ kanini tũkerwo mũtirona Ngai ũcio mũkugaga maũndũ maya nĩ tũramenya no karũhuo karahetũka no mbura etekura ĩgwatagia rũhuho mbura no ĩriura. Paulo aroiga atĩrĩrĩ, people today still continue to ignore preachers who warn of dangers ahead because everything seems fine for the present. Kinyo muthi andu matirenda tigai guthomaga Jeremia mukamaka ati githoma Jeremia na Jeremia gikirima ria mai ukamaka Ngai ari kirima ria mai tiga kumaka tondu kinyo muthi uyu andu mendaga kuigua uria marerwo uria mekwenda kuigua wende gukenia andu kanitha makenage imainuka gugu makenete mahegoro 1930 kwari na nguku yatengerage karekia itumbi 1930 kwari na nguku yatengerage karekia itumbi icio nicio ng'ano iria andu marenda kuigua ng'ano itari uguni ng'ano itagiteithia tondu ni maregire kuigua kiugo kia Mwathani kiria kirehagira mundu muoyo andu icio nicio marenda ng'ano cia 1930 na comedy mugaga gukenio aha mugakinya matu-inĩ mũnogete mugakinya matu-inĩ ũnogete wamenya matuko maria mothe wateire na Paulo aroneka uguo niguo kuri umuthi andu matirenda kuigua maundu maria mangi maguna ona nginya atongoria ni murona na marenda kuigua marero tucokete haria unaongoza vyema Rais Moi unaongoza vyema hau niho turenda tucokage turogamage barabara uguo makietuka tawara Kenya tawara Kenya kirio nipa hau niho andu othe marenda gwika atia otumaundu twega ndukeri andu haria harahutia haria haratihia ndukamere be gentle, be considerate, be humane. Rekei ndimwire rugendo rwa matu-inĩ rutithiagwo nĩ cionje cia wĩtĩkio ruthiagwo nĩ the warriors of faith. Turero hĩndĩ ĩyo maũndũ monekaga marĩ mahoreru rĩ gũgĩũka rũhuho rũtarĩ ruonekana rĩngĩ hĩndĩ ĩyo makenete tigana Paulo hingũraga itũnyue nĩ nyuo nĩ ya mwana ndĩrĩ nyagacu nĩ karoro na eruto mĩratina tũmenyuĩre na gũkũ meri-inĩ hĩndĩ ĩyo marakena gũgĩũka rũhuho materĩgĩrĩire kana no rũke. Paulo ena rĩtwa arawĩta Eurakuro. In other word, thĩinĩ wa geography tũmĩtaga the hurricane and the tornadoes. Na huhu ici cierĩ ingĩnyitana nĩ dangerous. Hurricane na tornado itihanaine. Hurricane ĩtindĩkaga mbere, tornado yoyaga igũrũ. Rũhuho rũu rũhurutanaga rũkomba maĩ igũrũ rũkahana tarĩ rũthingo maĩ rũrathondeka. Nayo hurricane ĩtukumaga mbere huhu icio cierĩ ikĩnyitana. Rũmwe rũrathiũrũrũka ũguo rũkoya merikabu igũrũ, rũrĩa rũngĩ rũraikia merikabu mbere. Njĩra andũ acio megũthiĩ kũ? Gũgĩũka rũhuho rwarĩ rũraihu rũnene mũno. Merikabu ĩgĩcukuma mwena na mwena ĩkĩaga handũ hĩngĩrũgama. Maroiga atĩrĩrĩ 7 days matukũ mũgwanja mationire riũa na mationire nginya njata. Matiamenyaga nĩ ũtukũ kana nĩ mũthee. Merikabu ĩkirio nĩ bunjĩkagire indo nĩ igũire imwe. Merikabu nĩ igĩire maĩ thĩinĩ nĩ mwanjie kũruta rũhuho rũu. O Paulo ũrĩa manyũrũragia makĩmenya mũndũ ũyũ wa Ngai ndekũhenana
ndekonanagia mageciria no mehonokie. Tarorai muone undu wa mbere mekire niki marekereirie merikabu ethie na mbere. They knew even if they tried to tow the ship, ona mageria komesukuma na ruhuo ruhu gutire kondu engethie eguthie kuria ruhuo rurathie, makirekererio kuria gathie. Rimwe muturire-ine ni usukumago ne maundu tiga gutindo inyitereire. Rekia ronyeki ro enyitereire, rekia ronyeki tondu no rutuike, rekia ronyeki, rekia ronyeki mwathani akuhonokie. Rimwe uruhuo rwa muturire rukaga nginya na coe na tucukurwe, ruga gutindika mundu wa Ngai. Wageria gukira ukaigua gito ni ngoma, wageria kuria irio ukaigua igicama tiri. No hidio ipande no diketigani jugete tugutwara na kinya mamenye nime kumenya demo gaciko ria ko kana gaikia ikombe mwaciko ndabuthaga turago gwa ati akwa ni demo gaciko heria ne ndo icio. Ona Paulo aroiga we ni mo Benjamin wa bari ya Benjamin no icio ciothe ne bu nime gwitikia gwito ne Nyeri tutiakago macuru riu ni tuhakagwo tumotagwo mo na nĩithuĩ twĩmotaga tondu ũngĩũka gwitũ tũkora gwitũ hĩndĩ ya campaign rwĩmbo wenda kũmenya the source of the song ũka Nyeri rumaga Nyeri yumaga kĩ Nyeri Kibaki aendele Kibaki wetu na tũthũkagio cia gospel gũtirĩ rũngĩ ũkaigua aendele tugokĩra tene tuthure wa ngũkũ yani rwĩmbo rumaga harĩa gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua rumĩte rũcomokaga ũguo ya Nyeri rũkĩte. Ithuĩ nginya nĩ twehĩtĩte tũkoiga wa ngũkũ aga kwĩhĩtithio tũgwĩtia noti cia ciara itũmwĩhĩtithie nĩ ũrĩa twoimaga mwaki tũigĩte tokuma Nyeri magũrũ twĩhĩtithio wa ngũkũ na noti cia ciara nĩ ũrĩa gwaiyũhĩte kĩnjũ mwĩrĩ andũ a Ngai. Rũhuo rwa mũtũrĩre nĩ rwĩkaga atĩa? Rĩmwe rĩrĩa haro yeha wĩrekererie kũrĩ Mwathani. Ĩra Mwathani rĩu akũrĩa rũgathiĩ tiga gũtũra wĩrũĩrĩire nĩkĩo tũnogire ũguo Kristo tondũ tũtũraga haro-inĩ wĩra kuno gũtũra ũcambagia ngoma gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua agakũria ko kũnjambia kana gwĩcambia bai ũguo nĩguo twaragia kũrĩa hau tigaga gũthiĩ mũno inaga rero haro ĩno nĩ nene na ningĩ rĩ hinya no nĩ ndĩrĩgĩrĩire gũtoria maũndũ ta macio hagũcambia ngoma mũno tigana naho hau nĩmwe nĩ wĩcambagia haro yeha rekereria nje kĩgũtũra haro-inĩ haro mwana ithe witũ tũraga unĩkaga magũrũ ũkĩhĩta mũthuri guo ũkerwo harĩa Nasla ũkerwo ĩhĩ nĩ athiĩ harĩa mwena ũrĩa ũkerwo ĩhĩ ona aronekana harĩa koma rĩu nĩ acenjia tũraga una nduthi teng'era kimbia tu tigarekereria ũkunĩka magũrũ nĩ mũndũ wĩna magotha atatu nĩ ndũ na monanire wĩ mũgima takĩrĩ mwana wa ngenge haro ciharekereria rekereria Jesu na gĩkĩ nĩkĩo kĩratũnina Kristo tũrerwo merikabu yahũrirwo nĩ rũhuho makĩmenya aha ona mageria kũrũa no burĩ reke merekere rĩmwe kweha bara ya mũtũrĩre yeha ruga irio ũrĩa hihi no ũkorwo nĩ kũhũta wĩ mũhũtuĩ nĩkĩo ũrona ta gũtarĩ njĩra tondũ ng'aragu nĩ ĩhenagia mũndũ ng'aragu nayo nĩ ndaimono ĩhenagia mũndũ agokaga agathiaga na gũkũ Huduma ũtukũ acemete nĩ kũhũta akarutaga ndaimono toka mko ngapi ũyũ ũraruta ndaimono rĩ ena diploma na kĩo ũramũruta rĩ aregeire 4 rĩu nĩ ũkũnjĩra ng'ombe nĩ ĩrĩkũ hau mũndũ thomete ũkamũkora akĩgaragario akĩgambagio toka nataka nĩ mũndũ wa bo ati ũngĩmũria alkane alkanos and alkins doi
nawe mundu wa Ngai haria no kwigaragaria na class 4 akugaragaragia haria ona gwakire na prophet Johana monire Johana na Johana ugaga prophet Johana ministry specializing in deliverance specific women no men todo harone ciehi wale ke guthi kuruto daimono ri mwana witu gera haria gura kabagara ria no koni ngaragu mana na wahona no koni ukona ni uri mu manake haro ya muturire rimwe rieha riaga ukahona pa todo ona wageria nduhota kwiruire ukoiga mwathani ndakonengera ciothe ndakonengera ciothe tugacoka tukerwo atiriri riria maiguire guoya when they were afraid they would scarcely save the ship they busied themselves to save the lifeboat igwe makiona merikavu eno ndingihonoka niguthira mageciria kamashua makuite kohagiriro mwena wa merikavu nene kamashua lifeboat ati kungirehe thina andu 10 no makuona ko ari ange mathire andu 10 mahonoke mageka mathabu makiona kamashua gaka no gakuwa andu 100 na turi andu 273 igana ria 70 ni mifungwa na arata watatu a Paulo na yeno kamerikavu gaka ri no gatuhonokie makimenya reke tu save gaka nigetha kweha turugire koi tutigia fungo magikua andu aria moragira situation gutire kundu rathi ona kau ria mecigere megwise Paulo akimera riu kau muikarira ni mwaku inyua gatinia igathie na ruhuho riu meciragia ni megwise tigaga kurira situation ati ndorire mucie ngacoka thutha ikie makore kwahorera wakana ndwakane wakana kania na kwari tohori tohania na kwahoto muhote inyuere hamwe tiga gutinda ukiura urorera situation niki ati nie makwarurire ngicoka gicagi ona kwa kuria turetha uria tungiuka Nairobi kwanza kuria ona turarikanaire mucemanio wa Cibo ona opportunity Nairobi tukuwe ithuo tunikuomire nimuro muragiuka twike ati ari muigwa mugunda turendia 10,000 na gutire muguri gutire aguri tondu nayo ngikogure wiki imwe kuga tugucokeria mbia ciaku kwari tohanie na gutire kurira situation if we are in this together tire mundu rathie kundu hallelujah if we are going to pay this debt ya shainere twakagiro barabara nayo ni ndi ya Kibaki tukuriha ithuothe gutire mundu roya visa thi America ona wathie mbeca cio ritumaga no turitinagia ikare haruni ru atiriri mandiko makaimaroiga atiriri mageciria kwaherera mikanda nigetha mahonokie merikabu some situation yo no ngigeria gucecievu atia they are not savable ginya mohereirie mikanda mahonokie merikabu tugacoka tukerwo atiriri muthenya uyu ungi makiambia kuruta indo iria cia merikabu magiikagiria ine nigetha huthe rugendo ni rorite andu Ngai they put to sail with a breeze kiambagiriria tari karuhuo kanini which appeared friendly, but the storm was waiting for them. It is foolish to trust in appearance without forecasting ahead. Yabagiriria is a breeze. Onado matika godika nidogo na breeze. Unajua Sunday tuliamka late, baba tutu akasema tutu relax. Alafu kuna place alikuwa anatupeleka East Ladivo tukaenda. Tukachelewa siku make, lakini nitakuja next Sunday. Next Sunday aliwale kwa kawega. Unajua tulikuwa tukuja nikaona nipeleke kids waende wakaswim. So mimi niliwapeleka wakaenda wakaswim, nikashona kukuja church. Lakini agwire niria makombe mamuturire magoka Ngai nindi ugetekia nindi ukainamia yabagia uwe taithero niliona hutaacha kuona. It started as a breeze and then it became a storm. Mwemenyererei riria kuonekaga kaundu gakambiriria uwe tari itheru gacoka gatuika storm. Ona generation ino itu generation Z gorago very active in the Twitter. Donaga makiandika we akandika akoiga amwezi fanya kitu ule akiabiria gushokia wanasema hatuwezi do nini mwandiki umwe economist akiuga atiriri oyo ne wana it is the bratting in the social media akira umetwambia hivyo ona niende tharaka akiuga haida ni mundu ukiumira muthenya ucio wa Tuesday umete fellowship giuro thimo kira mutuka teriwe ko thio igore TV giona andu mebunge giuga Ngai it started as a breeze mebu mwe kaundu kare kambagia taka thwali shuga atiriri mwanzo wa ngoma ni rere ndarameke uro yabagia kahora wiciretie ndi kuhoro wetereire ri bum lakini inde mwere andu Ngai
everything starts slowly. Ona mungikona andu ni mambia kwaga kuiguana kanitha, kaigua uri ndaraiguana na uyu, tigai kuga ati ni ucio no cio mataraiguana. It start with them. Na Kenya ithwe we Africans, especially aria maiguaga ruthio miro rwa Gikuyu, ni kuri undu tukoragwo twitikitie nie tongimenana. I have to recruit enemies too. No nginya recruit andu angi megukumena, ndigikumena ndenyike. Acha ngumena ndenyike, jigwage uru ndenyike niki ati ndakona ngai wa uru ndenyike. Gwetha ngi battalion ya gukumena we. Mungikona haro kanitha ya mbiriria na mundu umwe, geria ikomehe ona ucio mundu aroneka tatari bata muno, ucio ni ahito na ihenya na aririo na horohio ngoro, tondu yambagia as a breeze igicoka gutuika mbara nene, mutikahota kumitaithurana. Ona mucie kwambagia uguo. Aliniongelesha vibaya, nikamrushia remote, akanirushia kikombe ikavunjika. Rocio nilimrushia kikombe, imagine akiamuka akanyanga kiti vya kinirusha. Rocio ruru ngene rohi, ruru ngene mateke, ruru ngene gudi, akona nduraigwa ruo, ruru nge ni kahio. Akona vyo nduraigwa ruo. Let us avoid maundu mauru ya mabia mabagia kahora. Life is a voyage. There's a lot of hardship. Those who sail often have to go through. Beside the danger they face, those who are able to endure hardships are called to sail into deeper water. Motolera ne karugendo. Motolera ne karugendo. Motolera ni uriditi. Kai motoero. Imakani ana la. Ikoraga mundu akaigwe wiki. Mwihoko gathira fiyo. Mutorera ne karuge na mundu utagereire iria-ini ria mutorera nduri urakinya kundu uthiete. Etekera iria ria mutorera uregerere, tondu mutorera ni rugendo, na waria momagereria makombe merago mathie kuria kuriku biu. Inyuĩ tondu ni mwomereirie makombe maya me aha, Kristo aramwita ukai kuria kuriku muno. There comes a time when unexpected storm toss us in unknown directions. Ni kuri hindi makombe ma mutorera matuikagia njira tutoi. Ugakora rimwe job losses, retrenchment, unexpected closure of a company. Ugokira kiroko mukayo notithi mweri ucio ke kiganda ni kirahingwo, mworia ni kimukero taxes ni ciaritoha na production ni cokete thi na demand ye thi muno. Koguo we have lowered the production ni tondu na gutire undu ungi uroi woimire kwanyu thina wakia ta mwaki. Ugiuka Nairobi gwetha wagiriru tiga generation Z aya ange methutha gutire mundu oimire kwao na ati ni gukena, oimire arutiro kwao ni thina agioka Nairobi. Aya ange generation Z magiciareirwo guku, no aya ange nginya millennials rigarito marutiro gicagi ni thina. Riu utwirio rutete kawira ukaheo notithi kambuni ni kuhinga, wambie ku ndukwendia matumbe tondu Tuesday na Thursday ni mururuga na magukora mekwamba kuria matumbe macoke mathira mbere na mururungano. Haya ukwambia ku wandika wira wa promotion wakakaribia mteja, line ya Airtel ni free, kuregister ni 50 bob ugatura register kando ino andu matakagura mwana witu riu ni ruhuo rwake rwa muturire. Rimwe ni gukaga nginya separation and divorces in marriage, kana the death of a spouse, undu tareregereire maundu magekika. Sometimes ciana ni igarurukaga, ciana iraretwo wega igatuika the vices of the society. Uguciika tena ni waciarire, what shall you do? Undu ungi rimwe ni uhuragwo na miena yothe nginya kanitha, ukona to tarendeka kanitha nginya fellowship ushirika nginya ni wonaga ta marakwepa muno ta marakwepa tondu riria mwiriga ushirika kwa ng'ania kwa nyina Kimu mwari andu 12 na riria ushirika wokire gwaku wari we Eroda na Dikoni muri atatu, Eroda akihunjia Dikoni akihoithia na wokiugithia kirathimo. Ni ukario kaima amenire atia kaimaranyona rimwe kinya mundu akaigwa gataranu kaenukagiria uguo ikane kana ni maraciteha kagamega guku mekumena. Rimwe mundu amenagwo akaigwa te kwimena, riu ni ruhuo rwake rwa muturire. Rimwe ndwari ni ciukaga nginya ukeya gwitikia ni gwathiriro ciathiriro gwaku. Ndwari ni ciukaga, sickness, illness. Mukirikia kuma murimu wa mathaini ro nake thoguo akarwara, mukirikia na thoguo muruguo ni murwaru, mukirikia hau
Kai kaidadhereirio merimu. Nehuo cia muturire. These are unexpected storms. Where is our hope at such times when the storm is unbearable? The sailors threw away all merchandise into the sea in order to lighten the ship. Aya maikirie indo ciao ciothe iria-ini. Tarorai muone. Motonga mathi ni mega. Iona andu matengeranagia magietha utonga. Gutiri undu ungi no utonga. Ginya ngoro cia andu igatuguga. Ngoro cia andu ni cia tugugire. Twathe na ngoro igatuguga. Twatonga ngoro ikagia. La ngoro we urie. Ngai na indo munene. Ngoro ya mundu iria theru. Nio kanitha wa Mwathani. Itherukaga maime muoyo. Ngoro yaku nikiyumaga. Ngoro ya mundu yendaga ki? Indo iria makuite cia bata, thahabu cia twaraga Romu, makiruta magikiria-ini mahonokie muoyo. Tatigaide mwire. Ni wega gutonga, ndikuga mbeca ni njuru ona nie ni ciengenagia, no ni ngumenyeria ngoro yako kuiganira. Ndiroiga ni oru mihango uthiuka hange mwana witu, no ethaga kahinda ga gucokania ndundu na Ngai. Hanga bio no ucokania ndundu nao. Andu mararathimwo ni Ngai wona ni warathimo. Hindi yo riria warathimo wanje kugia twindo na wagia twindo. Nirio realizaga Christianity is a white religion. Nirio wiguaga Ukristo ni wetekio wa mundu muiru. Jesu arehiro ni wetekio wa mundu mweru. Jesu arehiro ni muthungu. Jesu arehiro ni muthungu. Ngai witu ni Ngai wa Kirinyaga, Kirimbiroiro, Mutamburuko wa Nyandarua na Karimatura. No atiriri mwana witu, Ngai ucio wanyu ni mwega. Tondu agikomaga Kirinyaga, amboeka ni Kirinyaga, mahitania mutumia mbere, agathie Mutamburuko wa Nyandarua. Arikia Mutamburuko wa Nyandarua agathie Kirimbiroiro na gugu Kirimambogo. Ni wega Ngai iyo, no Ngai iyo tiyo ya gukinyithia uo kinye. Riria urageire twindo, uragia twindo, uraigua riu tokugia urugari warora account yaku ni honu, ni uramenyira ni Ngai wa Kirimbiroiro na Mutamburuko wa Nyandarua. Riria ugathina, tigana Jesu witu. Ikara no cio wa Mutamburuko wa Nyandarua. Tiga, te Mwathani agoco. Ndindacoka Ngai no wa Ngai. Tigana guo. Jesu ahonokia. Akuhonokia ke? Ekei tuti ati ni witikio wa mundu mweru ni nyakeru arehire. Kimani na waragia githungu na uhuthagira thimu ya muthungu. Na waro thondeka ni ndaci ya muthungu. Uikaraga nyumba design ya thungu. Uikaraga ta muthungu. Uka kuria Tharaka Nithi na handu kundu gwitagwo Tharaka tukuhe handu wikirage ruwa ugathie na nyamuga. Tio tuboa guku ati na Ngai cia andu. Andu methagirira maundu maingi. No ciothe ni ikinyaga mwico. Ciana cia witikio reke inde mwire. Motonga maya tutigakua kiria kina batara kai tumatheu Mwathani. Turagirwo atiriri. Throw away all your cargos and run to Christ. Merigwere yothi utitikite ruhuo ruru rwa muturire rutirenda mundu titikanetie. Ruru rurenda mundu yohore merimo yothe, merigo yothe. Uhote gutonya Jerusalem. Ikiriria inde moyoro wa murata wa ngorire kegie kana kamurigo akitira ni kundeithwa arata kwa ni thina munene ona ningi ni kuirite na iratu itia jinganaga taigwe kamurigo ni kameya. Ucio murata nake ni Jesu wangorire ndi mugwire ni murigo akijaura ugai kamurigo ni kameya. Ucio murata nake ni Jesu wangorire ndi mugwire ni murigo akijaura. Igai merigo thi mutengere mutharafa-ini. Hope in the storm. Kirigiriro thini wa ruhuokanio. The storm continued to rage and was so severe that day and night seemed the same. For it was always dark. Neither sun nor stars appeared for many days, and the storm continued raging. Kwari kuru ginya mundu ndangiamenyire muthenya kana utuku. Ginya matiamenyaga haria mari ni tondu ni guthukire fiu.
Ando makegia depression. Makiremwo ne kuria kana kunyua. Magaikara matuko 14 matarumite kindu. Turerwa atiriri uge wa Paulo ukihinga ati rugendo ruu ni rugendo ruru muno. But believers hope against hope, and Paul had not forgotten that God had assured him that he would reach Rome. Asiana cia witikio gia ina witikio ginyarira gutari na kirigiriro mwiri gage ona witikio. Sometimes hope seems like stupidity. Rimwe kirigiriro kioneka gatari kuguruka mundu agurukite. Kirigiriro kia Mukristo mundu witikitie Kristo mundu wage kuona ona gatawateire tothukite mutwe. No imagine Sarah wa Ibrahimu eriro ne kugia mwana hindi no atagite mwana agathie kuria bei ya pampers diaper duka akero ne irongereiro giria igoti kero diaper emwe no jumbo ero imaga magana 8 Sarah na niwero imagine mana magana meria kuria ene na kogoko kango ciaro kurujoke ndia thina ureciria mwendia wa duka kona atumia aya kuru ni mwana ni moraga mutwe ni mafogothaga rimwe kirigiriro kioneka gatari kuguruka. Rimwe kirigiriro kioneka gatoteta uritwo totaramenya kuri orathie hindi no matire thuku 14 matire maria ni uria mamakire merikabu ni ambiriirie guthuka na mai maingira thiini na mate mirigo yothe na ni nduma theri ikuo no ruhuo na ngwa. Paulo aramera ni tukahonoka. Ngai igwe ati ndino kwena nduma mama yao maya Ngai ona turamenya kana rucio ni gugakia. Kristo arakwira ni gugakia rucio na ni ukahonoka. Lirio cothereirio kona haha no Ngai ungijiguira tha ugeciria tha ni ithirite mayao. Ngai arakwira ona haha no ndikuru. Taigwe Paulo aramomiriria akamaririkania ciugo iria merire ati rugendo ni ruritu no ndaramamakia aramera ona kuhana uguo mwathani no arituhonokia. Ciana cia witikio riganiro ine thina uria tutigite na thutha mwathani aramwira ona riu no turihono ona riu Jehova niguo egwika thiini wakwa njigwe ta ndagia na mathagu hituke kiria kirathinio muthi ona kiria kingigoka guthenia rucio. Mwathani atuheaga hinya tukahetuka kiria kingigatuthinia ki ona riu bururi uroneka ta gutwe na nduma mwathani aroiga utheri no uriara. In the midst of severe storm, Paul was alert to hear from God. As we travel this difficult road to our home in heaven, we should be sensitive to God's voice even in the midst of the storm. Ciana cia witikio rugendo rwa guthie matuini ona riria gutumanite ruo rukauruta na kirigiriro gigathira ndamwira matu manyu matikanage kuigua mugambo wa Ngai. Ni ndiramenya migambo ni miingiri o kuigua na ri o kuiguithio ukiragwo ndungitorania ndakwira mugambo wa Ngai uthikiriria. Kigongona gia kwanyu tigana nakio kigongona gia gwitu mihake no ya gwitu ni ndagutuanga nie rwembo ndirumenyaga wega no reke ite mwire andu a Ngai gatagati kaiwo kanyo cia makombe. Let us hear the God's voice amidst the storms of demonstration and Gen Z anger and rage in the country. Let the government hear the voice of God, for God shall always speak. Ngai no ariaria gatagati karo uoro ni ariirie Paulo ndirariria ciana cia witikio gaciera tiriri gatagati gagithina giki giothe muragerera mugambo wa Ngai uri oho. Twamenya mugambo wa Ngai, we shall stand up and declare a word of encouragement to a despairing world for whose deliverance we should be praying. Totigatigithirie kwira andu Ngai emwoyo. Tell Generation Z that God is there. And God is near to those who call him. In midst everything, let us be the hope that is needed. God's witnesses cannot be defeated until they have finished their testimony. Paulo ndagiakuire atakinyete Roma arekia wira wake. Ndoka gwathirira mwana wa witikio gwira ndugukua nginya wira waku ukinyanire. Gwira nduguthira nginya wira waku ukinyanire. Gwira ndugatiganirie tondu wira waku nduri urathira
until your testimony is complete. Do not despair. Oh, hallelujah. Paul rescued a whole ship. Why? Because he was a righteous man. Andu aria thingu mutigatigithie guthinga. Mundu umwe muthingu no wahonokirie a whole ship. Ndaka gukwira ikoro kwina mundu muthingu kanitha uyu wa Sociani ndagatige guthinga ni tondu ni ari honokia kanitha uyu wothe. Ndoka kuga iko kwina mundu muthingu thiini wa family ndagatige guthinga tondu niwe kirigiriro gia family yo. Hallelujah. Brethren, we might have lost our jobs, businesses, and our income. It is dwindling at this time. But in the storm, none of us will be lost. Paulo giria terere athuria yaria ina munywe ne tondu merikavu nere thira ona indo iria ena cio ne ire thira no gutire wanyu ugathira. Ndoka kwira mwana wa witikio indo no ithire ona maundu no mathire no muoyo waku ni ugutigara. Maundu no marituhe no ciana ciaku ni igutigario ni Ngai. No kurituhe muno no kanitha uyu ni ugutigario ni Ngai. Besha no ithire no muoyo ndungithira. None of us will be lost. Oh, mirimu no ikume thutha na miena yothe. Besha no ithirire biro cia thibitari no muoyo ndugathira. Finally, brethren, as we wind up, safe landing. Magikinya githama kia Malta. Magikinya hado rohu arweha. Athigari mageciria morage afungwaya ni tondu ni mona othe ni megukua. No ndu mwega ni morage afungo macoke athigari meterere moragane othe mathire. Riria gutari na kirigiriro na solution ile yari ho na maitho ma mwire. Maitho ma mwire monaga mwire. Maitho ma mwire monire gikuo turage afungwa nigetha gutikagio no mwo kuhonoka angihonoka by mistake tondu na ithu tucoke twiyurage. Kungigia mundu kuhonoka muthigari athie Romu oige othe ni moragirwo na angi makiuraga no nie ndahonoka. We menyerere maitho ma mwire. We menyerere maitho ma mwire. Maitho ma mwire monaga mwire nemo matumire uriorago acothereirie Daudi kuhikia muka. Maitho ma mwire monaga ki? Ndoka gukwira tigaga kuona maundu mothe na maitho ma mwire. Maitho ma mwire monaga o mwire. Riria maitho ma mwire monete gikuo Paulo amerire mutigeke oguo gutiri ona mwokura. Merikavu ekihorwo egithira makihonokera ciarera. Gutire kinya mundu rucuire rwake rwa mutwe rworire na gutire mundu wagurarire. Aria mahotire gwitubira magitubira magikinya gicowaine kia Malta. Aria mahotira mairo no gwitubira magikomera mbao iria ciaturangitwo cia merikavu makihura mayo uguo makomeire rubao othe magana mere ma 73 magikinya gicowaine kia Malta. Gutare mundu uthirite. Merikavu nere thira no ndugathira. Maundu maya wenyitereira ni marethira no ndoka gukwira mandugathira. Ndakwira atiriri maya maroneka ni mathiraga no we ndugathira. Mwathani Ngai, oh Jesus, ate maya ni magathira no gutiri ona umwe witu ukora. Hallelujah. Maya mothe maturigiceirio na wira ni uthiraga no muoyo waku ndugathira. Ndoka kuga atiriri ni ihoya riu ria maito wanyu ria thoguo wanyu ria cucu wanyu riguturagia guku mucii wa Nairobi. Ni mahoya macio ma kanitha ma mundu mwe wa kanitha maturagia kigongona giki giakanaga. Mutigeciria mukuina mukaina mukaigwa taru ndaigwa ndarathimu tondu ona ndiiriga guthie kanitha gukaina oguo kuria tutinaga muno atia kuria tutinaga. Praise and worship. Gayole mwega gotire ngara kuri gastari tudiana koguo gitawe gotire horogathira no ndoga kumwira atiriri
Riria mukuina mukaigua kigoco gikinyira Ngai ni kuri mundu turaga mahoya-ini ni tondu wa rwimbo tu. Ona ndainaga ona tu praise and worship. Ona mutimoi no atwiri athiete keheri kuthaitha Ngai tondu wa praise and worship. Ni hoya leo lituragia kanitha wa Kristo. It is that poor citizen who toil very hard and praying for the country that has kept this country peaceful. Nikio kia mutheni uri orutaga wira tabuda hwaini akareho magana matatu ma 50 agathie kugura mutu akareha igoti agathie kugura panado akareha igoti. Mundu ucio mutheni na ihoya riake nirio rituragia bururi uyu ti atongoria ti anene aria mathuretwo ni mutheni uturagia bururi uyu. It is that prayer. It is your tearful prayer that has salvaged that perilous marriage. Ni ihoya riu ria maithori rituretie mucio waku. Ni ihoya ria maithori rituretie. Ni ihoya ria maithori rituturagia. Ndoka kuga atiriri tugitigana. Tondu ni turiona ringi no ni twikuo tha 8 turiona revival. Ndoka gukwira uririkana giciugo ici. Merikabu ni rithira no ndugathira. Merikabu ni rithira no ciana ciaku itigathira. Merikabu ni rithira no muthuri gwe ndagathira. Merikabu ni rithira no mutumia ni akahonoka. Merikabu ni rithira no kirigiriro giaku gitigathira. Tusimame. Mutumia omwe wari mwihia woire cuba na maguta akigwa maguru-ini maku agiguthaitha kiugaga woi woi mwathani ndaguthaitha ujigwe matata mama ithori makwa magwitikira ujigwe afarisayo marigwo makiambĩrĩria kunegena makiuga maguta nĩ mendio mutumia igwo gwakarĩra woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigwe matata mama ithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe nĩngũgwa magũrũ-inĩ maku kũrutĩre magongona matata mama ithori makwa magũitĩkĩra ũnjigwe matata mama ithori maya magwitikira uigwe mwathani matata mama ithori maya magwitikira uigwe mwathani. Oh Jesus hoi mwathani witikire matata mama ithori maya mwathani hoi Jesu hoi mwathani kama uko miongoni mwetu na ni uraigwa fio fio manoenda guturia maru hamwe nani aha
kuna jambo ambalo linakusukuma tu ukaigwa kwenda guturia marunani haha nigetha matata ma maithori maku maitekere mwathani. Tugetigire, this space is yours. Occupy every space you can here where I am. Wetekera guthaitha mwathani waku uturetie maru hau. Maikoro ne kure matata ma maithori uraigwa ta mangeiteka. Ukomaitereria haha, ukomaitereria haha. Ukawaitereria maithori maku haha. Nengugwa maguru-ine maku kurutere magongona matata mama idhori makwa magoitekera uji woi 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 mwathani dagoda ida uji matata mama idhori makwa magoitekera ujigwe matata mama idhori makai maragoitekera matata mama idhori makai maragokinyera nitondo nitothenire muno nitutengeririo muno ni muturire makombe ma muturire maugite ni megutunina mwathani moganete matonine makombe moganete matwagithie kirigiriro makombe moganete nigetha tutikanoneke maitata ma maithori maya marogoitekera matata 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 maya mwathani ma maithori ni tondu wa bururi mwathani ni turageirwo ciana nini ciana ikigĩa rũciũ rwega mwathani mũthamaki mwega thakame yao ĩihũrĩte street-inĩ ona amwe mwathani nyama ciao cirio street-inĩ oi mwathani matata maya ma bũrũri matata maya ma bũrũri matata maya mwathani matata maya ma thakame ya ciana citũ maragũitekera honia bũrũri witũ honia bũrũri witũ honia bũrũri witũ mwathani we prostrate before you honia bũrũri witũ igwatha Ngai witũ kũngĩaga mũndũ ũngĩiguithia ũtongoria bũrũri ũromaiguithia mwathani kũngĩaga mũndũ kwaga kwĩra president ma ũromwĩra matongano-inĩ ma ũtukũ mwathani matata maya ma maithori ma Kenya nĩ magũitikire thakame ya ciana ciao mwathani ere goiteka thĩ ta ya nyamũ na ndĩngĩonokia mũndũ ciana citũ Ngai ona borithi citũ mwathani mwene cigurarĩte na imwe igakua Ngai rehe bũrũri Ngai rehe bũrũri mwathani thayũ matata ma maithori maya marogiria mwathani tuone thakame ĩngĩgĩitĩka arĩria atongoria bũrũri mwathani mehererie kwĩhũra gĩthũri mehererie kwĩigua na kwĩihũria marogwa magũrũ-inĩ maku Ngai marogwa magũrũ-inĩ maku mwathani rora ithuĩ tũturĩtie maru haha na arĩa twatigwo tũrũgamĩte ona arĩa tũikarĩte thĩ twĩna matata ma maithori maitũ marogũkinyĩra bata witũ ũrogũkinyĩra mwathani kĩrĩro gitũ kĩrogũkinyĩra ithe witũ ruo rwitũ rũrogũkinyĩra mwathani matata ma maithori maya matata ma maithori maya matata ma maithori maya matata ma maithori maya mwathani matata ma maithori maya ta mũtumia ũcio arĩ mwĩhia twagwa magũrũ-inĩ maku mwathani cemania na ruo rwa mũthuri ũyũ Ngai cemania na ruo rwa mũtumia ũyũ Ngai cemania na ruo rwa mũyuthi ũyũ Ngai cemania na ruo rwao cemania na ruo rwao Ngai cemania na ruo rwao Ngai cemania na ruo rwao mwathani ũkorehe mogarũrũku matata ma maithori maya magũitekera ũigue magũitekera wĩtĩkĩre magũitekera ũtheithĩke thaithĩka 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 baba thaithĩka baba thaithĩka baba thaithĩka mwathani garũrũka tu ũtũrore garũrũka ũtũtire na gĩthithi ruo rũrũ Ngai nĩ rũĩ ruo rũrũ mwathani githĩ ndũrũĩ kĩeha gĩkĩ mwathani githĩ ndũkĩũĩ matata maya ma maithori githĩ ndũmoĩ Ngai cemania namo cemania namo cemania namo
Shemania namo mwathani. Shemania na ruo rũrũ. Nĩtwagũthaitha mwathani. Nĩtwagũthaitha Ngai. Nĩtwagũthaitha mwathani. Nĩtwagũthaitha. Mwathani ndũkĩigue tu. Tagũthaitha mwathani. Matata maya Ngai matige gũkinyĩre. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire no nĩngwĩrutanĩria nguone andũ aingĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩkaba hutia gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũkio ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩkaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera. Mwathani nĩtũĩ nĩũgũtũcerera. Cemania na ruo rũrũ, cemania na kũnyihĩrwo gũkũ, cemania na maithori maya, cemania na ruo rũrũ mwathani. Nĩtũĩ nĩũgũtũcerera. Wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwitũ, ũtũtirĩre gĩthithi ũkenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ na mũtirĩre gĩthithi gĩake. Arocemania na matata macio ma maithori amũcokerie kũringana na ũtonga wake wa matũ-inĩ. Aromũgiria maithori na mũhumbe riri wake. Amũcokererie na amũmenyithie gũtirĩ ona ũmwe ũkora. Merikabu ya mũtũrĩre no ĩkũyũre no inyuĩ mũtikora. Mwathani arocemania na inyuĩ na ruo rwanyu. Mũrogĩa na wĩira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Naomba tukae chini. Naomba sasa twende tukae chini na Bwana apatane na mahitaji yetu. Andũ aingĩ maraigua niĩ ngĩgwĩta makoiga nĩndĩranegena makoiga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩngũkira we Ngai waiguire Batimayo no na niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua maitho makwa ona niĩ gĩtuĩke wa kuona nĩngũkuona nĩngũkaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera. Thank you. God bless you. Thank you muno mchungaji wito, Ngai akũrathime. Tũtiake na kanitha. Let us give him a good hand of applause. Aningĩ nĩ atũcanũra gwĩ kũndũ mĩgũnda ĩrendio 10,000. Nĩguo. No twamenya o kaũndũ kerũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrehera Ngai iheo citũ na
tugutongorio ni Elder Jane. Karibu. Bwana asifiwe. Ni hida lega ria kurehe tithers of the day na ria matumite through a pay bill through the week. Kindly come forward. Tithers of the day. Chukaji dukano gento gukuria ukihoere the tithers. Thank you. Tunataka tushukuru Mungu, tumwambie ni asante ni tondu iheishi mureheire Ngai na iria mumunengerete ni tondu wa wira wake. Mwathani twagucokeria ngatho ni twamuheani wa indo ciothe njega. Ithe witu ni utuhete indo gatagati ka imwe Mwathani tugaciamurira wira waku. Mwathani tutire na ikombe ria mbeca ithe witu no ni twamurite iria utuhete nigetha irute wira waku. Twagiguthaitha Mwathani ucoke kuo Mwathani nigetha tumininire memenyi na cianangi ona irithukagia miturire itu. Ngai mwega gatagati gaitu kurwaga kuiguika na kiriro kana gucaya muthamaki mwega kuria gukaga utuku ona kana mugu wa guthiririka uria ukaga muthenya. Ngai mwega ona kana murimu wa mumituko uria wanani na maroho maingi. Ngai mwega ni tondu ihe ici tukurutire Mwathani ndungata ici nyitete na moko ikaruta gicunjĩ gĩa 10 nigetha ikurutire utoria warutirwo ni ndungata ciaku cia tene ugikena murokenio nicio Mwathani na mutarariko cio wa ngoro ciao wa kwirutira gukinyira muci wa matuini nigetha matongie umongerere no magune kuringana na maguni maku mothe matongie Ngai nigetha mwana cia gukurutira ona cia miturire yao ona cia gutwarithia bururi na mbere na maundu mario mahete. Ngai mwega uromakumira memenyi na ciana ngino tumio thi waku umatiragirire indi ciothe maragire na njata ya kiroko nigetha mature makenete na maihurite thayo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen, amen. Thank you tithers. Rore ni hida rega re mundu enda gucokia ngatho. Thanksgiving. Warenda guka gucokia ngatho, kindly come forward. Elder Karaja, come and pray for us. Weno Ngai waku agwikite na gutire kundu kungi tungicokia ngatho tiga twirire Mwathani ni wega gakigongona-ini kia Ngai tucokie ngatho na Ngai tumurathime na mweke wega. Elder Jane oherutha ni tondu Elder District wa Sharom ni araugite ena mumemba umwe urathie ku witness uhiki wa mwana wake na ni aroka gucokia ngatho ukijitikiria na gitio no atwire uria urabangite. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mimi naitwa Mama Mwangi. Nakumbuka Disemba tulikuwa hapa na kijana yangu na harusi akasema ni ya Julai na Julai ndio tunaanza kesho. Kwa hivyo harusi ni ya Saturday
nikasema nitakuja kwa madhabahu. Sauli hata wale wakati walikuwa nakuja walikuwa wananiambia kama wanaweza pewa dakika 3 waongee kwa kanisa ile nasoma. Kwa hivyo hata nyinyi nataka tukienda kwa kanisa yao Sunday niwaambie namna gani wasalimie na safari kesho. Tukamuhe nginya ngeithi cia kuria Germany. Tukamuhe ngeithi akirugama itohoe. Elder Jane, oka Elder Jane. Ikirai hau. We ngatho ciaku nĩ nĩkĩ nĩ ngatho ciaku nĩkĩ woka kĩgongona-inĩ Ngai arwamũkĩra ngatho ici na noguo tũrabundithirio thikũ ici igĩrĩ tũrarĩ na worship experience ũhoro wa gũcokia ngatho Dajin nyita cigana ũna twĩtĩkie Ngai na tũhoe. Ici ngatho Mwathani ciareho nyũmba yaku Ngai, nĩ ndungata ciaku Mwathani ũmekeire maũndũ ma hinya, maũndũ manene Mwathani Ngai, na makona nĩ wega Mwathani Ngai, o ta ũrĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ waringĩire andũ ciaku kĩama Mwathani, andũ 10 Mwathani ũkĩmahonia, ũkĩmarathima, ũkĩmarekera, makĩagĩra, makĩendeka, ona Mwathani makĩriganĩrwo, no gũkĩgĩa na ũmwe wokire gũcokia ngatho. Ici ngatho Mwathani ndacioya igũrũ guo Baba matu-inĩ cia ndungata ciaku, ciamũkĩre Mwathani wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene matu-inĩ Baba. Amũkĩra ngatho ici Mwathani ndungata ciaku Mwathani moka gũcokia nacio. Angĩ Mwathani ũmekeire wega magakwĩrwo nĩ andũ ao, Mwathani ũkamatwara thabarĩ nene no kamacokia. Angĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũkamahonia Mwathani, moka Mwathani kuga nĩ wega Baba witũ, kũndũ matangĩhotire kũhonio Mwathani nĩ njirani ciao na arata Mwathani na andũ a bamĩrĩ, no Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũkĩona nĩ wega Mwathani Ngai wa matu-inĩ mahone moka gũcokia ngatho. Angĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũkameka maũndũ mega, ciana ciao Mwathani ũkamarathima Mwathani. Angĩ nĩ maracokia ngatho Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa Mwathani wa ciana ciao kũrĩkia nginya mathomo. Angĩ Mwathani mena ngatho maracokia Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũhoeirwo Mwathani, ona ciana citũ ikona atumia kũhikia, ona makona athuri a kũmahikia. Tuoka gũcokia ngatho, nĩ twagũkenera Ngai witũ na nĩ twagũtĩĩa. Ũgĩtũrathime Mwathani na andũ ayaku Mwathani, ndũkanamatige ũguo ũtheri. Oguo Mwathani moka kũringana ibuku rĩaku rĩrĩa rĩandĩkĩte Mwathani kũguũrĩrio 3 Mwathani hau 7, o ũguo Mwathani nginya 10, o ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ moka kũringana na kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, ndũkanamatige ũtheri, ũmeke wega na ũmatũrie wega-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ tuge amen. Amen. Thank you so much. Nĩ ihinda rĩa mũhothi na andũ a Mwangaza. Thank you. Mwangaza na Komorok mũtikabe kumĩra. Koguo deacons come forward. Ikaragai mũrĩ thĩinĩ wakwa.
kiria mukwenda awari iguru ni ariguaga bahasha ya development kindly rehebere bahasha ya development kindly bring forward na niwe gakuririkana kwandika gikundi gyaku ni kiriko nigetha ndugakihijie gikundi kiu. Thank you so much. Thank you so much. Asante. Nitukore ikundi cia Mwangaza na Komarok kindly nitumire. Thank you, God bless you. Mwangaza mwena oyo, Komarok mwena oyo. Mutare kuwa Mwangaza Komarok. Mwangaza Komarok tuone kama muko. Asanteni. Now you can bring forward. Security, don't sit kindly. Don't sit. Awari iguru ni ariguaga etagirira mukomi waku romanyirira mahinya make Jehova nake agugagirie ugaendio etike yaku ikaragai muri thĩinĩ wakwa na nĩngũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na muoyage kiria mukwenda awari iguru ni ariguaga ari munini weude mukuru Daudi akiuga na ndirĩona ũndũ mũthingu atiganĩirio na mbeũ yake ngĩoya irio ikaragai mũrĩ thĩinĩ wakwa na nĩngũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na muoyage kiria mukwenda awari iguru ni ariguaga. Niturugame nigetha tuhoe nitwagukenera ithe witu muheani wa indo ciothe njega ni tondu wa magetha maya ma district ya Mwangaza na Komarok. Ithe witu ni mathiete makaruta wira makonjoria taranda irio mahete gatagati ka morito maingi muthamaki mwega no makuoneire kindu. Ithe witu ndukareke tukinye handu turemo ni guthi kwonjoria mwathani ndukareke bururi ugagaye kwage njira cia wonjori ithe witu tondu muthamaki mwega kigongona giaku ni gikuhinja. Ithe witu ni tukwenda umenyerere bururi nigetha kigongona githi na mbere na kugia kindu mwathani ona mwaki uthi na mbere na gwakana undu utangihora. Ririkana muthamaki mwega district ici ciere nigetha uririkana wapendwa aya marutite indo ni undu wa wira waku ucemania nao mabatara-ini mao muthamaki mwega umongerere no marathime tondu wi murathimani mwathani na nigetha ona ria tugakorwo na magetha mangi mwathani magakiririria kuheana
utikagĩa no mwathani ukurikia kuheana acoke akamero ni ekinaĩ kana ndwari kana maũndũ matũhũhũ maingĩ Ngai mwega tũgitĩre nĩ tondũ watwĩra nĩ ũgũtũgitĩra gatagatĩ ka maũndũ mothe no tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ no twatambũrũkia tũrĩ kanitha waku guoko twaruta iheo citũ imwe irio tuhete mwathani twacietenga nigetha irute wĩra waku tuiguĩre tha mũthamaki mwega ũtwehererie mathĩna maingĩ ta ma ndwari kwaga thayũ mwathani na kwaga kĩĩrĩgĩrĩro ona kwaga gũkwĩhoka mũthamaki mwega maũndũ macio mothe tũninĩre nĩ tũkwenda ihe icio mwathani twakũnengere irute wĩra waku o ũrĩa mwega mwathani nigetha tuona wĩra waku ũgĩthiĩ na mbere tũgathiĩ na mbere na kũrathimwo na tũgathiĩ na mbere na gũkena na rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩkambararagio na rĩgatĩagwo nĩ andũ othe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen asanteni. Thank you Elder Jane na mchungaji wito na gututwarithia wega. Hari undu group I muramenyithio. Group I to meet at their usual place after the service. Andũ a Thawabu district mucamanie thutha wa Kikuyu service koguo nĩ mũrorio mũtikainuke na andũ a group I mucamanie harĩa mucamanagia. Mwathani agocwo. Group J. Group I, Group J, inyuothe mutikainuke ni murorio mucemanie. Mwathani ogocwo. Mwathani ogocwo. Kai munogire. Thank you. Tuweke hiyo ya Sunday tukiona hiyo geithia hiyo guo nĩ tondũ nĩ tũkinyĩtie gatagati wa mwaka 2024 gatagati-inĩ gũtikĩgeithia wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Gatagati wa mwaka. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩrakunya kunyo nĩ Elder Dorcas akanjĩra no menya nĩ gatagati ka mwaka. Andũ nĩ mehakaga nginya maguta mangĩ makĩhaka maguta mangĩ. Ngamwĩra tondũ nĩ tũracoka revival. Maguta macio tũkwenda kwĩhaka. Twĩhaki magatagati ka mwaka. Tohe ikira thauti. Mweri mũgwanja wa mũgwanja kanitha witũ twendete wa PCA Sociana rungu rwa ũtongoria wa Elder Patrick Karanja chairman na Reverend Albert Gikonyo mũtungatĩri tũgatongorio service citũ cierĩ nĩ PCA Sociana choir. Nĩ matwĩtĩire ndungata ya Ngai Evangelist Boniface Gathogo ũrĩa ũgatũteterithia ndũmĩrĩri ya Isaia 60 kwambĩrĩria 1. Atiriri arahoka usagarare tondu utheri waku ni ukite naguo riri wa Jehova ugakwarira. Arise, shine and inspire. Aciakarani witũ atwĩre tũgũikara atĩa na mĩbango hana atĩa na nĩ atĩ aciatũrĩkĩrie tondũ twĩna irio karani rĩ tware irio rĩ anga tũkĩinũka tũtigokihinga gate twara twahingire na ndathi gate-inĩ ni ndathi gate-inĩ ukirora mutigagĩtũrĩra mũcoka mũtũinũke na kwĩna ageni aitũ maroka nĩguo tũgĩe na ibada njega. Nĩ wega gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndungata ya Ngai yumĩte kũnene ũguo yumĩte Mĩrũ nĩ ĩngĩ ĩroka. Twĩna ndungata igĩrĩ na ndungata itũ uchungaji witũ no aroka na ndungata ĩngĩ ni tatuhe horo niguo tugithie. Praise the Lord. Mwathani aheo goci. Wa mbere na washukuru sana kwa sababu ya uvumilivu wenu. Wa keri tuko na admini pale na maybe niwendaga kadi yaku ya mwana ya kubatithio yake ni egukorwo ekuo koguo muone thĩinĩ wa office yake. Friday duokire tero cio mũrigaini we duokire ndiakuonire. Saturday ũgĩtĩra. Ũmũthĩ
tugakurugira ati nigetha wiki atia ati nigetha otigwo. Could be no akiri na maundu maingi, but I want to say this. Umuthi turatigwo ithuothe ni tondu gutire na district fellowship. District fellowship igukorwo i haha hwaini kana tiguoi, na tondu twerwo atiriri najegi o kahora ukaguthie fellowship o kahora wetano gukerwo ati ni tugutigwo ukagutigwo o kahora ni tondu wa mihango mingi kana tiguoi. Let us not give up the habit of meeting together. Ni tugukorwo twina raini ithatu haria ni gwita patron wa Women's Guild atuhoere ni tondu wa irio. Ni tugukorwo twina raini ithatu haria ya arume, ladies megukorwo mena raini igiri kana tiguoi. Muthenya wa muthi ciatigia ndagika 45 nigetha twambiririe revival itu. Kwa twina ndagika 45 minutes only ni tugwika narua nigetha twanjiririe revival thaa 9 kamiri. Ni tugukorwo twina ndungata ya Ngai JJ athie na mbere haria atigirira kana tiguoi. Mchungaji wetu atakuwa na mtume Jode pia atakuwa na tutakuwa live on Amba FM. Mwathani arogocwo. And I believe that ni tukurathimwo ni mwathani turi ithuothe. Elder patron. Ituhoe twagucokeria ngatho mwathani na ni twagutia. Ni wega ni tondu worio twaranite na ithwe kuma rucine, ona ni wega ni tondu wa githomo kiria kihaririirio thaa ici. Jehova muthamaki mwega ni turacokia ngatho. Turauga ni wega ni tondu wa kiria kihaririirio gia kuria ona gia kunyua muthamaki mwega. Jehova we uturaga muoyo tukwenda gugitherithia nigetha tukiria muthamaki mwega gituike gia kuguna miri itu ona gituike kia ngwataniro ya kanitha uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda kuririkana aria othe muthamaki mwega matangihota kuria ni tondu wa miri kumathumbura. Tukwenda kuririkana aria othe matari gia kuria. Jehova ithwe tukiria, may you remember them, may you visit them, may you awake them in the name of Jesus. Twerekereria hariwe Jehova ona githomo kiria tugucoka guthie afternoon. Jehova twerekereirie presence ine yaku. Tunaomba utawala wako uendelee katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Kanisa tuseme amen. Tumpigie makofi. Turuga turugite ni tondu tutikage na ihinda ria guthie gwetha gia kuria tuikare oku o guku hindi wenge kuri marire magicoka makiumeria. Tutikwenda mumeria muthenya umuthi tukurugama na iguru na nigetha tuheo kirathimo ni mchungaji witu. Thank you. Tusimame. Mwathani twathie kwambiriria wiki ingi na muthamaki witu kuri ona makumbi na uokanio no ni turakwihoka ati ni tukuhonoka na ciana citu mwathani tiguthira. Wiki ino twahoya thayo waku mwathani ukorwo hamwe na ithwe no tuhe kihonia bururi witu na micii itu na mawira-ini nigetha twagirirwo ni mahinda. Na riu ni ndamuneana na kuri Ngai na irathimo ciake. Thayo wa Ngai uria utangimenya kana uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha muture mumenyete ona mumwendete Ngai onake muruwe Jesu Kristo. Na kio kirathimo kiu kia Ngai the muito mwene hinya wothe na kia murio na kia roho mutheru kiro tuikage ire yanyu giture na inyue kimurangagira na kimuingihire riu tene ona tene. Amen.
Onera